Burudi. Mwiroreri wa Inoro TV haria hothe ungikorwo ugitwamukira twina ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo ukinyetenera na ithwe ithariri umuthi ni thiguku no ithwe we ukihuruka ithwe twi haha nigetha tuthie na mbere na kwaririria ndereti itiganite cia maundu matiganite maria marathie na mbere na kuhutia muingi. Tafarira ni uge waku na umuthi thiini wa uge waku turenda kumenya niki kiraria athuri aitu, niki kiratuma matike iturure, niki kiratuma matikeyarie oriria tu ate kuringana na uthuthuria wa honge itiganite athuri kuronekana nio mari na kana nio mari hatikaini ya gukorwo makiruta muoyo ni undu wa maundu maingi maria marakorwo makigerera uingi wa meciria na ni ndereti iria tugukorwo nayo muthenya wa umuthi nie no nie muiretu koguo ni ngukorwo ngithikiriria kuma kurio hihi twahota gukorwo tukigia na kihonia na ndire wiki guku studio ni gathoni wa Jehia turi na ageni matiganite no mbere ndaya Geshimu Joseph uhoro wako. Thegio gathoni no kiririkane muthenya wa ira urakire International Fathers Day muthenya wa umuthi ni uguturekera tondu umuthi ni ndereti ya arume atheri kana athuri atheri no gathoni ni tuguikorwo tugigutwarithia wega muno makiria muthenya wa umuthi mirimu ya meciria ya athuri na iria koretwe kihinyiriria muno makiria athuri gwirikanaga matiaragia athuri kwirikanaga mundu agia na meciria athiaga handu agakunda kiria kundaga gathufu kana kiria kingi no muthenya wa umuthi nitugukorwo tukiuria ciuria citiganite arume ni haturorira twana rwa bara nene muno ya mwana wa kairetu no muthenya wa umuthi tugukorwo tugikiariria ciegie arume na ni ngatho mwirori wa Inoro TV haria hothe ukiri ni muthenya wa thiguku na tugakwendikithiria thiguku njega muthenya wa umuthi na no wega ukorwo gitwariria kuhitukira njira citiganite uhambiririe na Facebook ya Inoro TV rodume ya Geshimu Joseph ya gathoni wa Jehia na ninge na baito ya Ethemethi mwena uyu ungi nie ndina ageni ndina ndagitari rondo mwe na mutaramu wa mbeu njithi no wega tukorwo tukiaraniria hamwe ndagitari tugeithie no gitwire kuhana atia kwega muno Geshimu ngacokia ngatho muno ni ndereti no mwena ya fata na tukianjiria ndereti no njuge twina statistics iratumakia no tuguthie tukiaragia horo wacio na tukauga reke arume manjirie kwaria thank you nitugukinya hau to ni njui na mathabu mothe ndagitari thank you nitugukinya hau to ni njui na mathabu mothe ndagitari nderito wa wangui na ni njui ni tugikorwo tukiaririria ndirangu tugikorwo tukiaririria maundu mau mothe Chefman yes wewe mutongoria mbeu njithi mbeu njithi ni cikugiaga muno mathina niki Wabere tugeithie Thegio bana Geshimu na Inoro TV na mbere njuge jitagwo Chefman Isaac Njoroge MCA Muthure kuma kuria Kahubu sub county ya Kigumo Murang'a county etogoragio ni Dr. Irungu Kang'ata governor witu kejuge no ucokeria ngatho muno Inoro ndo gutwita ha twari cia arume umuthi na twa cia arume cia muthuri twa cia muthuri cia mwana wa kahi twa mwana wa kahi twa tucinge o mwana wa kahi coka nyitwo ni mutumia kana mwiritu so ni juge ni tukwararia tugucitete twikira ndeto icio cia ruku twarie maundu maria matumite mwana wa kahi kana muthuri kana arume nigira tumakira maria kule maturaini na muno juge muno tawodi-ini yakwa ya Kahubu na juge Murang'a as a general na juge icigo kia Mount Kenya na Kenya ngima hena thina wa mwana wa kahi na tuguciaria tukina kaida ga kwaria so ni kwira andu mathikiririe na matutare tutio ithuothe no tugota kumateithiriria yes thank you muno Chefman tugicoka kuri we ndagitari we ukoragwo kuria thibitari-ini na ni ucemanagia na andu aingi muno makiria na ni mwaragia nao o muthenya na ukiumite kuria Nyeri niki kirathinia mbeu njithi tukiaria horo wa kiria kirathenia mbeu njithi wa mbere ni twerire mwana wa kahia yumie ti wa kairetu koguo arayumia akirite na guku thiini koguo riria maundu marakinya kumira kurumira maundu tukarigwo gwathi atia koguo ni tukwenda twanjiririe riu kuga ni kwiyumia na twarie na tuhote ku face maundu maria mari mbere itu
haya thengio muno na nĩ ngĩũĩ Chefman kũrĩa gwaku nĩ wambĩtie mĩtaratara ya mbeũ njĩthĩ na maũndũ matiganĩte twĩrĩgaine tene ona nĩ ngũkwĩraga tũtanaingĩra rĩera-inĩ nĩ ũgĩtutete no tũkĩambĩrĩria mbeũ njĩthĩ ũkĩambia mũtaratara ũrĩa wa kũmarehera mĩbira kwĩna njohi citarĩ njega kwĩna ũnyui wa bangi kwĩna maũndũ maingĩ mũno maragia mbeũ njĩthĩ mwanake ũyũ uthiaga ugakora mwanake mwathomaga nake tha ici akũrĩte kwĩguka guo gĩcimuke ngwĩre kĩndũ kĩmwe mwana wa kahĩĩ ateagwo kana ateaga rĩrĩa aumĩra nja ũngĩhũra mathabu ma naihenya tondũ ndagĩtarĩ akiuga statistics mathĩna mambagĩrĩria mwana wa kahĩĩ arĩkia thukuru tondũ wa mbere mwana wa kahĩĩ arĩkia thukuru athiaga gwetha matho kana gũthiĩ gũthũkũma akamba kũranwo na anake kana athuri arĩa mathomaga nao koguo ta ndagĩka ĩno we warĩkia thukuru ũkĩrĩ Nairobi koguo kwĩ mũthenya ũkaritaya ũcoke kũrĩa no ũngĩrora thĩna ũrĩa ũkorwo mũnene nĩ mwana ũcio wa kahĩĩ akariganĩrwo nĩ mathomaga nao gũkorwo atĩ nĩ mathondeka ngwatanĩro ya gũthiaga na mbere kũnyitanĩra thĩinĩ wa matũũra mao a good example ona wĩikarĩte haha mwana ndagĩtarĩ ũngĩmũria akũgwetere marĩtwa ma anake athomaga nao form 4 kana university ndangĩririkana othe na ndoe nginya kũrĩa marĩ no rĩrĩa tũgathiĩ retire twarĩkia mawĩra matũrutaga mũthenya mũnene wa retire na no ngathi retire ya gĩsiasa ngĩcoka mũciĩ ngathi gũkora mwanake ũngĩ ũrĩa wanake ũrutaga wĩra Mombatha ũrutaga wĩra Nairobi either wa marĩ nĩ andĩkĩtwo no wathi retire mwacokanĩre harĩa ũguo na ndanakorwo ndĩ advocate ĩno na ndanakorwo ndĩ na ruo rũingĩ mũno ona ndarwo magĩtĩre ndethaga kura ũgĩthiĩ broti-inĩ ũkoraga athuri maikarĩte hwainĩ maikarĩte raini ũguo no ti mũndũ ũrarĩria ũrĩa ũngĩ na ũrĩa matua kwaranĩria ũgakora nĩ stress cia siasa nĩ stress cia ũrĩa maneka kũrĩa kũngĩ so ikinya rĩa twateire ya mbere nĩ we wĩ mwanake kana we mũthuri wathi kwandĩkwo menyera kwaranagĩria na mwanake ũcio ũngĩ kana mũthuri ũcio ũngĩ wa itũra rĩanyu cokanĩrĩrai nĩguo na mwathi retire mũgoka kũnyitana ũndũ ũngĩ na rĩkĩo na mũtumia kana mũirĩtu nĩ atũtoragia maita maingĩ nĩ ũndũ o nĩ makorwo manyitanĩte we ũthiĩ ũkahikania ũkarehe mũtumia nĩ ngahikania ngarehe mũtumia andũ mumĩte na nja moka makanyitana mathondeka ngumbato ciao no ithuĩ athuri nĩ tũrathũkũma kũrĩa no tũtionanaga ndimenyanagĩra kũrĩa ũtũraga so the one thing nĩ gũcokanĩrĩra ona okorwo wona wĩra kũrĩa wathi wandĩkwo wĩra tũcokanĩrĩrie ĩkĩtwaranĩrie to meciria magia gũthondekwo kana ũkorwo ũgima wa mwĩrĩ ũkwambanĩrĩria we wandĩkwo kũrĩa wathi menyerera kwaranĩria na mwana ũcio ũngĩ wona opportunity na hwangi gucio ũcio ũngĩ aranagĩria ũkaiharĩa ũguo tondũ kwa ũkorwo tũgĩcokanĩrĩra hau nĩ thĩna ũrehete ũgatuĩka atĩ mwana wa kahĩĩ rĩrĩa wakinya retirement yake mwana wa kahĩĩ rĩrĩa oka mũciĩ ũrakora mũracemania na mwanake kana mũthuri mwatiganĩte nake mĩaka 30 ta rĩu nĩ ndĩracemanĩtie na mũndũ tuonete nake mũciĩ ndĩ thukuru ndamuona ngona mwanake ũcio kana mũthuri ũcio ena gathĩna kanene mũno no ingĩahotire kũmenya hĩndĩ ĩyo kũrĩa athire na kwaranĩria nĩ angĩateithĩkire kana gũteithĩka so the main thing nĩ kuga twarĩkia thukuru wathi woneka wĩra tigai gũtigana ngwatanĩro menyera mũndũ ũcio kũrĩa arĩ ndĩramakania kũrĩa ũthiĩte kana wĩna wĩra mũnene kana wĩra mũnini no geria kũnyitana kwaranĩria tũguo tũraranĩria ndeka ĩno part of kwaranĩria nĩ tweheragia stress part of kwaranĩria tukagĩa na cooperation exactly ndagĩtarĩ Nderitu we nĩ ũgĩkoraga andũ aingĩ mũno makĩria na nĩ ũcemanagia na andũ aingĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa ũgĩcemanagia nao kũrĩa gwaku thibitarĩ nĩ ũgũtwĩraga ũhoro wĩgiĩ statistics ciĩgiĩ mwana wa kahĩĩ nĩ twambirie mbara ya mwana wa kairĩtu na ĩgĩthiĩ na ĩgĩkinya harĩa igũrũ mũno makĩria mwana wa kahĩĩ rĩu nĩwe tũrambia mbara nĩ tũiguĩte andũ aingĩ makĩambia mbara cia mwana wa kahĩĩ we harĩa wĩikarĩire gĩtĩ mathĩna meha njuge gĩcimo mathĩna nĩ maingĩ na tũngĩmanjia ũhoro wa statistics nĩguo tũmenye kĩrĩa tũrahũrana nakĩo twĩna o mũthenya wake ũtuke arũme 1,400 nĩ marakorwo meyũragĩte tũgĩthiĩ harĩ mweri nĩ arũme 10,000 aya nĩ arũme rĩu tũtrauga statistics cia andũ othe harĩ mwaka turauga arũme 525 na ithano nĩo mareyũraga harĩ mwaka ũmwe tũka ũguo tũcoke tũrore harĩ arĩa marageria gwetha huduma ici cia kwarĩrio kana tũciĩte mental health programs kana assistance nĩ 1%. Tũgacoka tũgakora harĩ arĩa mena mathĩna maya
ma mental health 80% nĩ arũme. Rĩu icio nĩcio statistics iria twĩ nacio. Tuma harĩ statistics icio tũgacoka tũkoria atĩrĩ, mathĩna maya nĩ marĩkũ? Mathĩna maya nĩ marĩa turauga marĩa mũigua mũndũ akwĩra na stress, tugoka depression, tugoka anxiety, tugigakinya nginya nĩguo tũkinye those suicidal ideations, tugoke nginya substance abuse. Maũndũ maya nĩ outlet. Macio tũreta substance abuse nĩ outlet ya maũndũ marĩa marathiĩ mbere thĩinĩ wa mũndũ ũyũ mũrũme. Na tukiuga ũhoro wa mathĩna maya nĩ tũreyũria mangĩgĩteithĩka atĩa. Toguo mheshimiwa auga atĩ atumia nĩ marĩ indo ciĩtagwo ngumbaco, tukurufu, twarora harĩ organization iria ciĩkĩtwo cia arũme, tuge rĩu nginya makanitha-inĩ, tuge nginya gũkũ matũũra-inĩ, handũ hothe group ya arũme eretwo ĩrathiĩ na mbere na kuongerera pressure harĩ arũme aya, tondũ group ici ciothe nĩ gwĩtia iria ti arũme, ruta kanyamũ twĩke ona, na tũgĩthiĩ na mbere ũguo nĩguo tũrakora handũ ha gũteithĩrĩria trauma ĩrĩa ĩna arũme aya nĩ kũmĩongerera tũramĩongerera. Tũthiĩ hanini tũgĩũke harĩ rika rĩrĩ inini, tuge mwana ũyũ wa kahĩĩ arĩ nginya mĩaka 5, 6, 7 twĩna gathĩna kamwe twĩnako. Wakora mwana wa kahĩĩ nĩ athire cukuru no nĩ aumire na trauma ĩrĩ mũciĩ. Mwana ũcio arĩ harĩa mwarimũ nĩ kũmũhũra tondũ ndara concentrate. Koguo mwana ũyũ wa kahĩĩ ndarorĩra nyambe garania na mheshimiwa hani, ndarorĩra haha auma cukuru. Mwana ũyũ wa kahĩĩ arorĩra kuma harĩa mũthingi-inĩ, kuma arĩ primary. Nĩ tũkwenda tũkorwo na support ya mwana wa kahĩĩ kuma harĩa kĩambĩrĩria nginya mũico hau mheshimiwa arauga akĩritaya. Ningĩ tũkarora program iria ciĩkĩrĩtwo. Kwaria magĩcimo program cia thirikari nĩ near 0% targeting on men. No kwĩna program njega mũno written in policy, na nĩkĩo turauga rĩu nĩ hakinyĩte handũ ithuĩ twĩ private sector na arĩa marĩ andũ ngũrani na professionals arĩa twĩ nao studio maingĩre rĩu tũnyitĩrĩre mwana ũyũ wa kahĩĩ. Aya, thengio muno. Ndĩna ndagĩtarĩ ti Ndĩritũ Wangũi, oro ũndũ ũmwe na Chefman Isaac Njoroge kuma kũrĩa mwena wa Kahumbu. Mũrori wa Inooro TV nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũratwarana hamwe na ithuĩ, na no twende ciũria ciaku mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtirĩ na maũndũ maingĩ, tũrenda kwarĩrĩria mwana ũyũ wa kahĩĩ. He mũndũ wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ no tũgĩthiĩ gwĩ Gathoni anjĩrire atĩrĩrĩ oririo nĩ aciari ake nĩkĩ ũnyuaga njohi ũguo, akĩmoria atĩrĩrĩ nĩ mũrĩ mwanjũria nyuaga nĩkĩ. Nĩ tũgũcoka hau Gathoni mwena ũcio ũngĩ wa studio. Thengio mũno Gĩcimo, na niĩ mwena ũyũ ũngĩ wa studio tũrĩ na ataramu na arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere ndereti ĩno, na mwena ũmwe ndĩ na James Kamau ũrĩa nĩ mũtarani. Karibu sana kwa Inooro TV. Thengio Gathoni, nyambe kanĩteithie mũthikĩrĩria na njuge nĩ wega gũkorwo tukĩarĩrĩria maũndũ maya megiĩ ũgima mwega wa meciria, tondũ Gathoni mweri wa 6 tũkoragwo tũgĩkũngũĩra ũgima mwega wa meciria wa arũme. Ũguo njuge ndereti ĩno yoka hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na hĩndĩ ĩrĩa bũrũri onaguo werekeire maũndũ megiĩ ndawa cia kũrebia. No toguo tũigua ndagĩtarĩ akiuga maũndũ marĩa tũrona Gathoni nĩ marĩa tũngiuga nĩ outlet kana nĩ symptoms. Ũguo no nyende ũmũthĩ twĩyũrie nĩkĩ gĩtũmaga tugekora thĩinĩ wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, nĩkĩ gĩtũmaga tugekora tũgĩcemania na statistics ta icio twaigua ci igũrũ mũno cia andũ mara commit suicide mũno arũme, na tũcoke tũkorwo tũkĩrora twĩ haithuĩ twĩ ta bũrũri na generally arũme meha thĩinĩ wa ũgima mwega wa meciria. Koguo nĩ ndereti njega na nĩ njũĩ nĩ tũkũmĩtwarithia wega na mũthikĩrĩria ikare o hau tondũ tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ na mabata megiĩ ũgima mwega wa meciria. O rĩngĩ njĩtagwo James Kamau, mũtarani, koragwo ngĩthomithia ũtwarani thĩinĩ wa university mwanya mwanya, na nĩguo wĩra ũrĩa tũkĩrutaga mũno makĩria thĩinĩ wa raini ya trauma na addiction. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩũka nĩgetha ũtwĩre, tondũ nĩ tũrakĩmenya wega arũme makĩrĩ na thĩna, kana we wĩ ta mũtarani nĩ mareyumĩria gũkorwo makĩitũrora kana gwetha services cia therapy na maũndũ ta macio. No tondũ kuma mwena na mwena ũrĩa nĩ tũraigua gũgĩtuĩka kwĩingĩria maũndũ-inĩ ma njohi kana ũhũthĩri wa ndawa nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ thĩinĩ mũndũ ũcio arageria kũhithĩrĩra kana gũkorwo akĩgeria kĩruta kũgerera ũhũthĩri ũcio wa njohi, na gũtirĩ mũndũ mwega mwagĩrĩru gũkorwo agĩtũhe ndeto ĩyo tiga Chris Kimaru ũrĩa ũhotete gwĩkũra ũkombo-inĩ wa ũnyui wa njohi na kwa ihinda rĩrĩ ũkoretwo ũkĩteithĩrĩria arĩa nao marĩ mũtondo-inĩ ũcio. Karibu sana. Asante. Oguo auga niĩ njĩtagwo Crispus Kimaru, ndĩ mũtarani
na nĩ hotete kwĩruta minyororo-inĩ ya njohi na ngacoka cukuru nĩgetha thome ũhoro wa ũtarani na o mũthenya wĩra ũrĩa ndutaga nĩ ngoragwo ngĩfocus na mũno the boy child. Chef Man yauga studio ĩrĩa ĩngĩ atĩ maybe mathĩna ma boy child kana gakahĩ manjagia kauma mũciĩ no ta ũrĩa ndagĩtarĩ arauga na ũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩ auga mathĩna ma manjagia o kuma ndagĩka ĩrĩa waciarwo o harĩa mũciari augaga nĩ kĩhĩ ici ithano kuma hau mathĩna maitũ nĩho manjagia tondũ society itũ rũrĩrĩ ũrĩa rũhana mwana wa kahĩ eragwo nĩ ehotete nĩ kwĩyũmia so kuma ndagĩka ya mbere okorwo no wagwa handũ kerwo to mũhaka ũrĩre wahũrwo cukuru to mũhaka ũrĩre we kamwana we kĩhĩ we ndũbataire kũrĩra wathiĩ cukuru watuĩka bullied in high school maũndũ ma mothe ũgathiĩ ũhingĩrĩte ũguo na rĩrĩa ũkona he kĩndũ ũngĩhũthĩra ta njohi kana bangi kana ndawa ĩngĩ wĩigue maũndũ macio ona nĩ ũrariganĩrwo nĩmo nĩ ũra self medicate nĩ ta ndawa yaku kuma hau nĩrĩo kanjia kũhũthĩra nyamũ ĩyo ũthiĩ na mbere kũhũthĩra ũkĩhũthagĩra ikinye handũ nĩ yatuĩka ũtuĩke dependent atĩ ndũngĩikara ũtakũhũthĩra ikinye handũ nĩ yatuĩka addiction na hau nĩho ndarĩ mĩaka 17 itakũmenya ndanjirie ngĩciragia no gũkena ndakena no ngĩthiĩ na mbere rĩ hau nĩho ndekorire rĩu nĩ nyingĩrire mũtondo-inĩ biũ nĩ wĩra nĩ ndeire maũndũ nĩ mahĩngĩcanire family nĩ yũrire nĩ thũkanirie mũciĩ biũ na ngĩkinya handũ hanginya gwenda kwĩruta muoyo na nĩ athuri aingĩ mũno thaa ici ona even young men Agĩkũyũ a rũrĩrĩ rwitũ marageria kwĩruta muoyo nĩ harĩa makinyĩte kuo nĩ ngenete mũno gũkorwo forum-inĩ ĩno na rĩrĩa wanjĩtire ndaugire at least nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na ta rĩu twĩna atarani na mandagĩtarĩ haha mahote gũtũteithia na tuhote gũteithia rũrĩrĩ nĩgetha tumenye ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere kuma haha. Chris no akorwo gĩtarĩria atĩ nĩ mathĩna mambagĩrĩrio harĩa mũndũ arĩ mwana we mĩaka iyo 17 warĩ irima-inĩ rĩu rĩa njohi na ũgĩcoka ũkĩona ũtheri na ũgĩtuĩka nginya mũtarani wacokia meciria na thutha nĩ wonaga nĩ kĩĩ gĩa gũtindĩkĩrĩria kwambĩrĩria ũnyui wa njohi? Mĩaka 17 rĩ niĩ ndieciragia nĩ kĩĩ ndeciragia nĩ ndakona rũmena rũingĩ mũno rwa andũ nginya family nginya aciari no rĩrĩa ndacokire mĩaka 17 rĩrĩa ndetĩkĩrire atĩ ndĩna thĩna na to thĩna wa njohi rĩrĩa ndaikarire na mũtarani ta ndagĩtarĩ Kamau ngĩikara thĩ nake nĩrĩo twacokire thutha tũkĩrora nĩ kĩĩ gĩathiaga na mbere maũndũ ta ndiũ na Gĩkũyũ nguga atĩ low self esteem ũgakorwo ndwĩtĩkĩtie tũmaũndũ kwĩyaga tũmaũndũ tũhana nĩ kaũndũ kanini no kahũni kangĩkũra na maũndũ macio gagĩkũre gathiĩ cukuru gatirĩ ona ta kaigana arĩa angĩ gatirĩ keĩtĩkia atĩ no geke maũndũ rĩrĩa gaka discover kĩndũ ta bangi kana njohi kaigua kaiganĩra na hau neho ndakinyĩte so kwĩna mangĩ nginya maũndũ ta ma anxiety gũkorwo hĩndĩ ciothe nĩ kũmaka ndiretĩkia nginya ndĩ handũ ta haha ũguo ndakoragwo ndĩna guoya na ti atĩ nginya cukuru ndĩna thĩna even very sharp ndĩ mwanake ũrahĩtũka no ndireĩtĩkia ona nũgamĩte harĩa mbere ndĩ number 1 kana number 2 ndireĩtĩkia ndĩrona ta hĩtirie na mũciari family nĩ ĩrakũhe support yothe no nginya kũu mũciĩ ndĩrona ta itarĩ wa mũciĩ biũ ndakoragwo itaiganĩire na nĩ nda struggle na thĩna ũcio mũno na ngaria nginya na aciari ngamera mũno mami witũ na njũĩ thaa ici nĩ aratwĩrorera haha ngamwĩra niĩ rĩmwe njiguaga ta itaiganĩire no rĩrĩa ndaikarire na mũtarani nĩo ndahotire kũhingũka hau mbere-inĩ gũtirĩ mũndũ ingĩahingũkĩire na nĩguo ona Gĩciumo na acio angĩ me studio marauga mũndũ ndahotaga kũhingũka kana gakahĩ twĩragwo ingĩra we wa kwĩyũmia wĩyũmie rĩu nona ũrĩa ũreyũmia noguo ũrathiĩ ũgĩkuaga thĩinĩ na rĩrĩa wakua thĩinĩ wona kĩndũ ta ndawa kana njohi rĩ ithĩ to ũkĩhũthĩra na rĩu ũgagĩkinya handũ ha addiction ũgakinya rĩu nginya mawĩra nĩ ũteire nginya ũgakinya na nĩ aingĩ mũno ũguo twaheo statistics harĩa ũkĩruta muoyo koguo thĩna wakwa ũrĩa mũingĩ nĩ ndaũmenyire na nĩkĩo nginyĩte gũkorwo atĩ nĩ ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ta mũtarani tondũ nĩ ndĩramenya rĩngĩ mathĩna marĩa marathiĩra anake marathiĩra na athuri Jimmy tũgĩũka kũrĩ we nĩ tũraigua ũrĩa Chris arauga ũhoro ũcio kaũndũ kangĩoneka ta ge kanini
kuigua ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ harĩ ũrĩ na ti kuga ũkĩrĩ mũkĩu kana nĩ ũrakĩcindwo mũno nĩgetha wone to tagĩrĩire tondũ tu hihi nĩ tuonekaga twĩ tũnini mũno tũgatũma arũme matikathi kwĩyaria tondũ nĩetha ici nyingĩ igua nĩ ndĩramaka mũno ngoro nĩ ĩrahũra nĩ ngwĩra mũndũ he niĩ ngoro ĩhũrire nĩkĩ mũndũrũme aremagwo nginya kwĩra mũndũrũme mwenzake ona okorwo ndegũkĩnjĩra niĩ rĩ akĩrĩ ũcio ũngĩ akĩigue kana nĩ arakĩgerera kĩrĩa we aragerera wambere Gathoni ngwĩre maũndũ megiĩ mĩrimũ ya meciria ti ũndũ kũnyitaga no ũtukũ ũmwe nĩ kaũndũ gethegeaga gagoka gakũnyita gatuĩka thĩna thĩinĩ waku na mũndũrũme no aremwo nĩ kwĩyaria ndabatiĩ gũtuĩrwo cira nĩ mũndũ no aremwo nĩ kwĩyaria kũringana nĩ nafasi ĩrĩkũ we ũmũhete yarie tondũ maita maingĩ ũngĩrora roro ya arũme kuma mĩciĩ-inĩ kana na boy tũrĩa twĩ thĩinĩ wa cukuru he ũrĩa tũrama expect maikare naguo tũũro gakorwo tiguo ũramatwarithia rĩu mũndũ ũcio akambĩrĩria gwĩkora na toguo tũigua Chris akiuga na self esteem thĩinĩ wake na self esteem yambĩrĩria kũmũingĩra nginya courage ya kwĩyaria marĩa arathiĩ through magatuĩka namo nĩ thĩna second ũkeyũria ndĩreyaria kũrĩ ũ tondũ kwĩ angĩ nao wathiĩ kwĩyaria kana for example thaici ona tũngĩthiĩ handũ macaka ya mũndũrũme ambĩrĩrie kũrĩra eragwo ĩhĩ we wĩyũmie we mũthuri ndũbatiĩ kwĩra mbere yake tũkamba tũkariganĩrwo onake nĩ mũndũ ũmbĩtwo na maũigui na thamiri na no arathiĩ morning period ta mũndũ ũrĩa ũngĩ o wothe rĩu thĩna ũcio ũkambĩrĩria kwa accumulate na thĩiniĩ tondũ nĩ ararigwo nũ ngwĩra na ndakanduĩre cira nũ ngwaria nake na ndakanjambie nũ ngũhe ũhoro na ndakangue na ũritũ no rĩu thaici wĩkoraga nĩ marigagwo nũ ngũtarĩria naguo wakora rĩu na ithuĩ arĩa twĩ thĩinĩ wa counseling wakora nĩ services nacio ci very expensive sometimes tondũ wona wathiĩ ũkĩona therapist nĩ ũkwambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa program ya marĩhi na ũgakora kũrĩha kũu ti mũndũ wothe ũngĩ afford tondũ for instance tokorwo mũndũ ũyũ arathiĩ trauma thĩinĩ wa kĩhiko gĩake kana arathiĩ mathĩna ma meciria nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩake kĩa mũndũrũme na mũndũrũme na mũtumia wake no to nĩ atete wĩra ũguo already nginya income wise ndarĩ mũndũ ũyũ ararũgama harĩa shopping center nĩgetha anyue njohi to ndarĩ na wake na wa gwĩka already self esteem yake gacoka thĩ na Chris nĩ auga mĩario ya bata uga atĩrĩrĩ atĩ mũndũrũme arĩkia gũkinya level ĩyo ambagĩrĩria gwetherera ikeno na nja angĩ magathiĩ thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia angĩ makaingĩrĩra rĩngĩ ũhoro wa kũrũra ũgakora is just busy no gũtirĩ ũndũ areka thĩinĩ wa ũtũũro wake angĩ makeyagĩra kĩene magacoka na gĩcagi tũgoka tũkarigana ona thikũ ici Gathoni nĩ gwacenjirie mĩciĩ tiriũrĩro-inĩ mo mũndũ nĩ ainũka kũrĩa aciari makũria nĩkĩ waiyĩra na wĩ mũndũrũme no we Gathoni ũngĩingatwo nĩ mũthuri waku ũinũke mamu wanyu nĩ gũthikĩrĩria na ngoro ya gũikara no niĩ ũmũthĩ gwakwa kũngĩritũha nyirũke nginya society nĩ kwambĩrĩria kuona ta kwĩna thĩna ũguo ngauga atĩ nginya perception ya tũheaga mũndũrũme ona no ĩkoragwo ĩkĩrehe thĩna thĩinĩ wa mũrimũ wa meciria na ũgacoka ũgakora mũndũ ũcio nĩ akua maũndũ maingĩ na thĩinĩ nĩkĩo ona mũndũ arathiĩ akehingĩra handũ akehũraga tondũ ekwĩra ũ ekwaria na ũ nũ ũcio ũtekũmũtuĩra cira rĩu gwakorwo kwĩna ũritũ ũcio na coke ũngĩrora thĩinĩ wa treatment nayo ya mental health tũtirĩ thaa ici ũngĩturwo nĩ mũtwe nĩ ũramenya nĩ ngũthiĩ harĩa hakanjũ heo ndawa thaa ici ũngĩnyitwo nĩ maũndũ ma mental health onawe ndũĩ probably harĩa gĩcagi kwanyu kũrĩa ũngĩthiĩ for instance ndikiuge nyumĩte Murang'a ta ona niĩ ndiũĩ ndĩ wa kuma Murang'a harĩa ingĩthiĩ gũthondekerwo ũhoro wake wa mental health nĩ ũndũ wake ona nĩ twambĩte tũkawĩtĩkĩra ta mũrimũ that's another thing andũ nĩ marauga kwĩna thĩna ũngĩthikĩrĩria kila mũndũ aramenya kwĩna thĩna wa mũrimũ wa meciria including jirani hau mũkĩarangia nake na mũndũ ũcio stress mũndũ ũcio na thĩna wa mũrimũ wa meciria yani mĩario nĩ mĩingĩ mũno no tũrĩa ndagĩtarĩ augire mũno ũrĩa ũngĩga nginya document nĩ nyandĩke thaka mũno nginya statistics ciĩkuo cia mũrimũ wa meciria no kĩũria nĩ rĩrĩ nĩkĩ tũreka beyond mĩario nĩ policy irĩkũ twĩnacio thĩinĩ wa county cia gũtũma rĩu treatment ĩno ĩkuhĩrĩria andũ makĩria ũkũmaka mũno ũthiĩ ũgakora nginya Ahoro County ndĩna rehabilitation center no talk of addiction gũtirĩ shopping center ũngĩkinyora as early as even 7 am ũgakora andũ nĩkĩ nĩ arĩu ũguo nĩ thĩna ũronekana maitho na kila mũndũ na andũ othe nĩ maramenya wĩkuo no action wise both locally nationally na globally maybe in the Europe nĩ magĩtĩkĩte serious here in Africa ni discussion ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũheanwo na tũrore now we move from papers to policy-inĩ tuthiĩ to actualization kwĩ andũ makoragwo marĩ abata mũno thĩinĩ wa health care primary health care system tũmetaga CHVs volunteers
kana arigitani ya matura andu acio ni professionals trained, they are not medics, no maraheo small workshops cia guteithiriria thiini wa urigitani, but ungimuria mathira maya matonganaga na mirimo ya meciria ni maigana ni megukwira no matina capacity and maybe even the training in that area ni limited na gutire bado na funding ya maundu mariku ta macio uguo Gathoni ngwera kuga atiriri murimo wa meciria wikuo na ni wingihiire nginya matura-ini na njira nene muno na cocokerie ngatho andu aria marageria wika tundu twigie boy child kurehe program like Her Excellency second lady Dorcas Rigathi nona ni akona program ta icio na ithu tucoke there down the line tuyurie at a county level in a ward level tugika atia tuyurie in school system tugika atia tondu I want to strongly agree na dagitari na Chris ati thina wa murimu wa meciria ndwambagiriria warikia cukuru asa wambagiriria haria primary tugoka secondary na nikio akora ginya primary nikuragia na department ile to guidance and counseling no ni amaracitongoria wona wathi wakwa ni mwalimu wa kawaida uhetwo mwalimu uyo akaheo lesson ta mwenzake uguo ebise tawe na naye acoka ongerwo responsibility ya guidance and counseling uguo mundu ndai na time yake ya kurorohoro wa mental health moso in a school with 500 plus student at the end of the day ikana ta atuika bleeding stage kana niho murimu uranyitira meri na njira nene riu kiria tuonaga hari andu agima riu aria tungita youth 25 years and above riu ni repercussion kana maumirira mahari athi nikiona maundu mothe maroka maka accumulate tugekora riu reke tondu ino ni tabarira ya uge waku na ni turakorwo tugithikiriria mawoni kuma kuri we uratutumira ndumiriri nguhi kugerera namba itu ya 2288 na ndukariganirwo gutwandikira ritwa riaku na kuria umite no kwa ihinda riri tuguthuke matura-ini na tuguthie o nginyagia kuria county-ini ya Kajiado tunyitanire na mwandiki witu wa Shuka wa Kiarie tuigwe nao andu a kuure ni mareiturura na kana ni marakorwo makiamukira motungata macio na njira ya uhuthu na hatari kuria marigu tugukorwo tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na murimo wa meciria kuri arume na tugukorwo hihi tukiaraniria na amwe ao na nimegututariria niki gitumaga aingi ao maremwo ni kwiyaria hihi riria makiri na thina na magakorwo magicungiriria kana aingi ao makaumania na kwiruta muoyo ugutwanjiria na rito ria kucokio twire niki arume aingi mateyaragia njitagwo wa Mbogo wa Kamau na ndi mutarani arume aingi maga kwiyaria ni undu wa gukorwo mena kindu gitagwo ego ni moe ni mundurume na arume matiagirire kuga mathina mao kuoneka makirira kuoneka mena thina moe kurwa na uhoro na mathina mao oria moka riu gagikora hindiria ahingiriria mathina make agakwaria mathina ma muingirira muno riu mathia makaria meciria mao na niyo yetagwo mental illness kana thina wa meciria kindu kingi kingicungiriria mental illness ni undu wa ni uhoro wa mecii tondu athuri ni mahinyerekaga muno riria me mecii maremwo guikarania wega na atumia ao tondu muthuri na mutumia ni andu maumite bururi tofauti atumia kumamenya ni kaundu karitu muno na ni matindikaga arume muno mundurume ucio atindikwo ni mutumia agacoka atindikwo ni uria mwandikite wira kana ni biashara kana ni ihinda riri ni murakimenya we are in hard economic times bei ya indo ni yathi iguru maundu maingi ni maingiha bei ni yongererwo ya indo na mundu uyu umwe no urenda eke maundu maya ma mukirira mothe o rimwe hamwe ni mathia magamukinyira handu atangihota kwiruta na nikio wonaga angi maremererwo tondu matiaragia mathia kwi njohi makanywa njohi angi makamberia mitugo ya urathoni ta gukona atumia ingi tondu hatiri undu ungi mareka no kuruta stress na njira iyo tondu wa kwaga umenyo ningiuga ni wega ko arume acio no mamenye njira njega ya kusolve mental illness ni gukorano ni guthie gwetha gutarwo ni counselors na kindu kingi kwaria na aratao aria mena wigiririki ugakona arata eri atatu ungihingurira ngoro yaku umere kiria kirathie through maisha maku Tomako jeta wa Apostle Albert Kenyanjui the mutungatiri wa kanitha itagwo Better Life Chapel guku Ngong'u na uhoro wa arume kwiturura ni ukorwo wi muritu muno ni tondu wa unduire tondu uria andu mareretwo tondu ni ui mwana munini kume munini wa kahi eragwo eyumie tondu mundurume ni kwiyumia
na tondu ohoro ucio niguo mathinagia na ni anini muno ungikora maguka kwiiturura na ohoro ucio niguo magiaga muno meciria-ini. Ritana riakwa ni arume metikire one ku create platforms hari arume maricemanagia makahota kwiiturura na mundurume o wothe etikire ndagetikire kugio ni mathina maria maramugia tondu macio maramugia maragia andu angi ingi muno no na njira ya gucia na andu angi thina ni usolvagwo na no honeke njira. Uguo ritana riakwa ni arume othe metikire kwiyumiria mundu igwe na undu ramugia ni acarie a confident mundu murata waku angihota kwihokera maundu make na nigetha mahote kwaraniria. Na handu-ini ha Inooro TV kuma guku kaunti-ini ya Kajiado ngetika Wacuka wa Kiarie. Aya, thegio Wacuka kuma kuria kaunti-ini ya Kajiado. No tuthiete na mbere na tabarĩra ya uge waku haria hothe uratwirorera. Nguririkanie njira cia kwaraniria na ithue ni 22488 oro ndumwe na Facebook ya Inooro TV Kenya ya kwa mundu kimbea Gicimo Joseph ya Gathoni wa Njihia thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi ira kurari International Fathers Day. Urendekithia irio ni andu aigana ndagitari? Riu ni hindi Gicimo riu hari hakoragwo no horo munene muno. Nyamu ino tureta International Fathers Day. Fathers ni mara celebrate ro muno. Na mara celebrate ro ni undu uria mahota gwika atia gwika na uria manyitiriire family ciao. Niguo. Lakini hari manyitiririe ino ya family yao. Hari handu turauga it is part of the trauma. Tondu no gwitio ni gutindika ona aria maratwarirwo auti marathire marahuthira mbeca ciao maratumira mbeca ciao no ne maratwarirwo out. Koguo tukiaria horo wa maundu maya na International Fathers Day, leke tutige kumitua celebration ya celebrate kuhinyiriria arume. Wakere ni ndaiguire hari International Fathers Day ni kuraumirire atumia angi mareita father responsibility na muthenya wa Women's Day to celebrate men who have become mothers also tondu no ni makiriho. In short ndiageria kuga atia ungirora structure ya maundu mothe Fathers Day tuciete Valentines tuciete maundu maya mothe ma muturire irahinyiririo ke o mundu uria mundu murume no tugicoka hari ndereti niki kiragiria andu aya arume mari. One kire kindu gitagwo fear ya cultural uria tubitwo ki tugitate ki culturally ni wiritwo ati ni kwiyumia tukiuge we mugikuyu ni kwiyumia tugacoka tukoka he kindu gigwitwo stigma. Na kiria umuthi ni ndirona kiratugia muno ni lack of facilities. Tondu ni ndionete facilities cia thirikari igeretie guthie kwaria na arume kana kumanyitirira kana kurora niki kirathi na mbere na arume na iria ithondeketwo to ria ndagitari akugite mwena uria ithondeketwo iria cia ku deal na addiction na thino wa andu arume ndirona tore majorly addiction. Addiction ni no tugira ni outlet. Ni tukwenda tucoke thutha hanini no ngirora uria the second lady na the deputy president mareka gicigo kia Mount Kenya ni marageria muno kuhurana na uhoro wa njohi naki no tukwenda tucoke thutha turo niki kirakinya andu haha either ni wira urire either ni family ekire ati ni family evunjekire na maundu maya mothe tungimarora from the background yamo ni tukota ku address mundu murume. Chefman he kaundu kugite International Fathers Day atira nyitithanitio na muthenya ungi na no akiwa kuria Kajiado arume matire yaria na njira nene. Ye horo wa mundurume akohatiririo ithaa riothe na ndagika no ha uguo atugiciraga uguo ndagika no mutumia no hetereire hwaini utware kanyama nyumba. International Day ya muthuri kana mundurume ndio ningĩ no iko International Toilet Day. Ejitithana no tukajithina kaundu very funny no utheru no tukwenda tumenye atiriri challenges cia mundurume thiini wa thi kana thiini wa Kenya ni ngurani na matura. Tarungu wa Central Kenya ni horo wa Joyce Ifango wathi kuria Mombasa anake nao marathira ni horo wa dawa cia kurevia. Wathi Western kana kuria kungi ni horo wa bangi. So challenge ya mundu mega kwa nyingi muno mathina haswa kuringana nawe to ni ucemanitie na mbeu njithi nyingi muno makiria twambiririe mathina tana kinya hegie guthondeka solutions mathina haswa ma mwana wa kahi ni mariku. Wa mbere
thina wa mwa mbere wa mwana wa kahii niwe mwene kwa kwiyenda. Yes. Turugia kwiyenda. Ndugiedo na mundu. Ko no ginya wabe wiyende, uye ni muturire wako gubango. Taru we mwana wa kahii he uri wefagire. Na nikyo yahanda ikeno. Niko ndagitari ya ugu. Na nikyo na ndi harende. Wabe wiyende ucoke uthondeke muturire wagirire. Thina wa keri wa mwana wa kahii ni ukompare na ucio ungi. Matho manake akinyete ha macindano mau curu guthina ungi wa mwana wa kahii na muthuri. Wa gatatu ni guthina wa mwana wa kahii ni mbeca. Noko ndathukuma cia kuigana na kodra itanya riake arabangite gwika itirakinyanira. Mwana wa kahii undu ucio ungi umuthumburaga muno maita maingi na especially ni kwa adapt na changes ile yathi na mbere wa bururi kana thini wa thi. Na ngiugo guo ngurehe challenge ya anake akwa Mount Kenya. Maita maingi mathoma kana mathia thukuru niguo makandikwo wira. Contrary na mwana wa kahii wa kuria Western kana Nyanza aruta kana gathoma horo wa kindu gitagwo skilled labor job, yani maundu ma moko. No central thina rokoto munene muno mwana wa kahii wa Mount Kenya kana muthuri ungirwa aingi ni amandikitwo thirikari ofisini cia thirikari. No tutire na anake mandikitwo kana mathomeire onoko meho wakora ni atuka engineer agaria karirokete akwa kundu kungi. A good example. Ugithie itura riothe haria itura ni tone goto kaida kana muno ndi mufanyi biashara ndi nyandikitwo na ndi mwene wa siasa. Ni ukorwo ikinya haria mwana ke kindu kia mbere ukwira jina ke tushinaje jike Keni. No uti mwana ke urakwira tiriri ni turaigwa nwera gwaka faraha. Ni turaigwa hena wira kuri uguo twethere wira. That's the biggest challenge. Ko mwana wa kahii akamba kwimena wagwirite akamba kwimena kona kiria agikate agenyua. So ni hakwa nenda na challenge ira twinayo kana ira giko ndinayo mwana wa kahii ni kuheria mathina ma enamo. Wa mbere tucenjie mentality itu tumahe mawira maria makuthira skill labor. Ugithie Mount Kenya na guhe a good example. Gari ingihiti ithukire itura ria gwakwa. Either ni Githembe kana kahari aitura rita ukari kana Mugumo-ini kana hangi othe. Chances ya kuona mechanic wa itura riu ewa mwana wa kahii wa itura riu ya gwakwa ni munene muno ndungimuona. Ugucayo gari na guhe a good example ni ere ndathugio ni gari ku itura ria gwitu. Ndabocire gwitana makanika kuma Sabasaba oka ndahote guthondeka gari yo ngitiro ugikuma Keno na uria okire mundu urire mwana kesho ndaje kumuria kiuria akeje we akinyire 80 no ni ora guthondeka gari yakwa. So niguwa we as a government kana ithue tani mutataine wakwa unatuikaga sports unatukina na mifira unatukina na uniform nitoro ko to improve facilities citu ile ci haria polytechnic niguo bona kiuma haria jugire no reda ndagitari abenyite thina wa mwana wa kahii ambagiriria arikia form 4 kuma uwajeria tu unatuka mundu mugima to ni arikia 18 years. We below 18 years uko we mwana wa muciari kana itura. No arikia 18 urikana muciari agakora ru magara kana gibande. No na ithu thirikari rete twiharirie na anake aya to enda guthi waje guthukuma athukuma ki niha ko unetera ku prepare haria polytechnic ine haria thukuru ine haria thi ati mwana kesho kiuma mwana skill labor. It's very unfortunate tugia uko twikira anake itoguo nikyo wathi ugithie itura ya kwanyu daikeno yuka makanika cio ni andu anaja na Kenya ni free is a country uti mundu ugia uka itura riu ria nyugo kuruta wira no ni kikiratuma ithue andu momena aja watu ke mwana wa kahii ari javomvo na thia tuke horo akwedia mali no besha no besha no arikia uthi haria and it's very unfortunate andu aingire mandika mawira thiini kore ni mariganagirwo kugucia mwana wa kahii wa itura na no ngwira ke good example we ungiuria kwa nyunu wakugucia ukainoro ni hinya ni guthoma wathomire no gika penya hari thina tutue kugucania. So ni guga mwana wa kahii abede na athondeke muturire wake wa keri mundu ni naga mwana wa kahii no mutumia ningi todo wakinya wako ni horo akuria school fees mwana wa kahii ni urathukuma kuria ona we umwe ngidi umwe na we ndaithani umwe no nutuma mbeca school fees utumagira mutumia no mutumia ritwara kula thukuru gate aba nyoyo Nairobi ndari ari kwa kungi ndagitari tutanamba gucoka mwena uria wa Gathoni mathina ma mothe ni waigua chef man uria akiuga ni anyitanite na mbeu njithi muno makiria miaka yaku yothe ni njui ugitindaga uhoro wa igie mbeu njithi uhoro wigie
mathina maya mothe tukumanina atia muthenya wa ira ndronire nginya atumia magipost nginya WhatsApp makauga ati I'm the man of the house yani tureheragio turatharagio na raba handu hothe no gicimo utitharagio tethariti ni ukwenda mwana wa kahii akinye na maguru meri oguo kwiragwo yumie ri noguo tukugania yumie no reke tugiuke hari solution na ngumianjiriria hari ndagitari akurugameire akiaria horo wa macukuru na mwalimu wa guidance and counseling cukuru iria twina cio cukuru ile na population uguo ndagitari ugire ya 500 guthie 3 no mwalimu uyu wa guidance and counseling ni umwe na tolema ndagitari akugita ni wa mathafu koguo na responsibility ingi ni gukwendwo to structure our guidance and counseling from the basic primary school to structure wega ati o kirathi tukiuge tondu tutigikihota gukorwo na guidance counseling ya aruto 10 tukiuge o kirathi nikina mundu urate care of the psychological aspect yake ya arutwo aya leo tutige kumeta wakaika na wakairetu ya arutwo aya tondu we are building a whole society as much as ni kahe na kairetu ni haria tuga muthuri ni onyiteire ki muthigi tugicoka kuma hau tugiuka secondary we have the same structures na leo tuoka gwe thirikari gicimo ni ngukumakia ati for the andu aria turi Kenya 55 million turi thibitari mwetagwo Mathare ya psychiatry na ni ruo ruingi muno ati ginya Mathare tungiuga ni uhoro cio wa rehabilitation ni gwiretwo ni experts bire roka kindu 200 ria 8 iko ni guthie through the rehabilitation process no ni athirikari tugiuka in the private sector bire yo 200 ni arema koguo ni tukwendwo tutuike na mweshimiwa hane ho mukuingirira tutuike intentional reke indo tutige kwaria reke twikire iratu na tuingire on ground na nie ndirauga ati tugicenjie aingi dunyite o mwacenjie na ke muthuri uria ungianyite o mwacenjie na ke ocio mwanyitirire ocio ngi etago hummingbird mentality kuria nyire twathumithitio ni mutimio etago Wangari Maathai gira twitu nini uitiririe ari mwaki uyu wake wa mutito niguo kihore ini thegio muno twina ndagitari orodo na chefman na no tuthiete na mbere wega muno makiria mwiruru wa Inoro TV oratwandikira kwitukura njira cito citiganite 22488 ni namba ya Ethemethi orodo na Facebook yakwa mundu kiubene ya Gicimo Joseph ya Inoro TV Kenya ya gathoni wa Jehia no ukorwo gitwandikira kiuria giothe ungikorwo nakio no ngikorwo wi mutarani na wi hauja no ukorwo ugicangira thiini wa ndereti no ugitwire onawe meciria maku makihana atia twambe tuthie mweko nginya kuria mwena wa Moro kuria tugucemania na Sam Njuguna ni mwandiki witu na akiatwire mbeu njithi ku irauga atia na muno makiria ona ti mbeu njithi muthuri o wothe arauga atia ukoraga ucemanagia na muthuri akiariria bara ukarigwo ni ki areka no ni meciria na matarania Sam Njuguna mbere ya tuthiete mwena uria ungi gwi gathoni Gatho cia mwanya muno gathoni wa Jehia muri na mundu gwitwo Gicimo Joseph muri mwena wake wa studio na nie imwe kwa imwe ndirakimwamukira hurite kambe tauni-ini ya Moro na kuria umuthi turagithi na mbere na gukiariria kana ndereti-ini itu tugikirora ugima wa meciria wa arume nigetha tugikorwo tugigitaukwo hihi niki gicungagiriria aingi a arume ni magikirikanaga matikoragwo magikiitura ria maragerera maundu maingi thiini wa miturire tugikimenya kihonia ni kiriku na mwerekera wao ugikorwo ari uriku muthenya wa umuthi ngukorwo nginyitania na atungatiri ndo na aikari gicigo-ini bunge kia Moro magitutaririe gitumi gia thina uyu nikiriku na kihonia kiaguo gikorwo kirikiriku karibu sana mutungatiri goko kwa Inoro TV no nyende twambe na ritwa no gitutaririe hihire niki gitumi kia arume matiko makiitura maritwa makwa ni Bishop Paul Mwaura na nikucokeria Ngai ngatho Sam ndu wa mweke ucio kiuria kiwaju ni kiuria kiga muno nikikorwo kina thina mwena ukoni athuri tondu wa kugia na meciria maratuma meke maundu ringi mataragociria kana meciria maratuma meke maundu matagiriire kuri family undu wa mbere kiwa ni mauritu maria maragerera mundu akaga kwitikia na mundu akaga kumenya no ahote ni tondu Sam ria mundu agia na meciria maritu managote pwiria irekodaga maundu negi akobutwo ituraga ihorete na rikio kwenda kugatira mundu agia no thiri wa meciria wa muritohira no wega kuya na andu ha kwiturura nigetha meciria macio mathere nigetha muturire wa mundu ucio hote guthie na mbere kihonia gigukorwo ari kiriku
Kĩhonia Sam rĩrĩa mũndũ agĩa na ũritũ wa meciria kana ũritũ wa ngoro akagĩa na handũ angĩitũrũrĩra nĩgetha akagĩa na ũhũthũ wa kũhota kũhũrana mũtũrĩre na ahote gũthiĩ na mbere. Tũnyitane na mũtungatĩri ũngĩ agĩtwĩre hihi arũme nĩ mokaga kwĩitũrũra makanitha-inĩ na makwĩraga gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ okorwo matiĩitũrũraga? Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop John Macharia wa kanitha wa AIPCA Naikuru ya Ithũĩro. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno Sam, na thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhucia thĩinĩ wa ndeto ĩno. Athuri kaingĩ nĩ maremagwo nĩ kwĩitũrũra, na athuri aingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ mahana makuire ta ũrĩa wonaga thamo cigĩkua. Thamo cikuaga na thĩinĩ no na igũrũ na nĩ njega. Athuri aingĩ nĩ marwarire ngoro mũno makĩria nĩ ũndũ wa kwaga kwĩitũrũrĩra. Kaingĩ kĩrĩa gĩtũmaga nĩ guoya, tondũ kwĩitũrũrĩra na andũ arĩa mekwo ihinda rĩrĩ ũrahe mũndũ ndeto ciaku ũĩ nĩ agũciga agĩkinya harĩa aciheanĩte ta kĩmero. Koguo mũndũ akaga ha kwĩitũrũrĩra nĩ ũndũ wa guoya atĩ ndeto ciake nĩ igũthũka. Ũguo kĩrĩa niĩ ingĩhoya nĩ kũgĩe na mĩcemanio mĩingĩ ya athuri makarĩrĩria, tondũ gũthiĩ ũkore mũndũ wĩna thĩna gũgũkĩra na rĩu weitũrũra hau no kũhona. Thengiũ mũno. Tũnyitane na mũikari gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro nake agĩtwĩre hihi rĩ arũme nĩkĩ mũteitũrũraga? Ndĩtagwo Kuria wa Njeri, mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Moro. Ithuĩ ta arũme nĩ tũthũraga mũno igũcambania kana gũkorwo twĩna ndeto nyingĩ, tondũ ndahota gũthiĩ kwaria ciakwa cikorwo ningĩ ciakwa nĩ nyingĩ mũno. No rĩmwe rĩrĩa wĩna mũndũ ũrĩa close mũno hakuhĩ nawe nĩ ũhotaga kwĩitũrũra na akwĩrwo na maku nĩ manini gũkĩra make. No tũhoe tũgĩage na cikaro andũ makaragĩria andũ nĩgetha tũkamenya kwĩna angĩ mena mĩrigo mĩritũ gũkĩra ĩrĩa twĩnayo. Agĩkĩigua ngatho cia mwanya mũno hacio nĩ aikari oro ũndũ ũmwe na atungatĩri kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro. No akĩigua guoya nĩguo kaingĩ ũragĩkĩrĩkana ũgĩcũngagĩrĩria arũme aingĩ matikoragwo magĩgĩtĩkĩra kũhingũka ngoro na gũkĩitũrũra rĩrĩa maragĩthiĩ kana maragĩkĩgerera mahinda maritũ mĩtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ gũkorwo na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera na gũkũhũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Moro kaunti ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thengiũ mũno Sam Njũgũna kuma kũu kaunti-inĩ ya Naikuru. Na nĩ ciugo nditũ mũno ciauma kuma kũrĩ andũ acio twathikĩrĩria. Arũme nĩ makuire thĩinĩ na guoya. Chris, we nĩ wahotire ku-overcome guoya ũcio. Nĩ makinya marĩkũ hihi wahũthĩrire ũngĩteithĩrĩria mũndũ wĩ thĩna-inĩ ona nginya kũrĩ na andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra tarĩu he mũndũ ũrauga haha atĩ we nĩ amenirwo nĩ mamu wao kuma arĩ o mũnini. Na ũngĩona agĩtwandĩkĩra nĩ kuga nĩ ũndũ ũmũrĩaga nginya ihinda-inĩ rĩrĩ. Makinya ma kwĩĩtĩkĩra atĩ wĩna thĩna wĩige guoya thĩ nĩ marĩkũ? Before njoketie kĩũria kĩu rĩ tũkwaragia haha na ndagĩtarĩ tũkauga ũhoro wa ũgima wa meciria ti mũhũthũ ũguo kwaria no twarie no o kila mũndũ individually mũndũ akorwo na mathĩna make. Ta rĩu ũguo tũkwaragia ũhoro wa kũhingũka na kwaria nĩ ũgũkora kaingĩ ti raithi ũguo kwaria na nĩ kũrĩ stigma. Ta rĩu nĩ ngũkũhe example. Ingĩkorwo na mũtumia na ngorwo ndĩna gathĩna tuge ka mwĩrĩ tagagĩtanda ũguo tuge ta erectile dysfunction ndagĩtarĩ wa mĩmenya na nĩ thumbũraga ũgakorwo ndũrahota kũhingia mabataro. Kaũndũ ta kau rĩ nĩ twauga arũme meyarie nĩ wagĩthiĩ ũrĩ wa kĩama ona tuge we wa kĩama kĩa mbũri harĩa athuri arĩa 10 rĩ nĩ ũgũthiĩ ũhingũke uge atĩ rĩu athuri nĩ mũkĩũĩ niĩ nĩ ndĩraremirwo ndirarĩkia rethi ndũngĩhota. No we wĩ ta mũtumia rĩ we nĩ ũgũthiĩ gwĩ pastor mwĩre kũrathiĩ no ta mũtumia nĩ ũgũthiĩ kĩama ciama cianyu rĩu nĩ mwĩtaga nginya andũ maretwo sex therapist bareka maũndũ ta macio inyuĩ nĩ mũrahingũka. No ithuĩ nĩ ũndũ wa stigma ĩno rĩ tuonaga rĩmwe na nĩkĩo ũrona Central Kenya kaingĩ ta rĩu ũngĩingĩra kĩrabu ngoragwo Ruaka kana Banana kana Mũcatha rĩ thinacara nĩ ũgũkora andũ maihũrĩte kĩrabu na ti atĩ maraihũra kĩrabu nĩgetha magĩe na starehe. Ũngĩũria Kamau, Njoroge na othe ũgũkora mena mathĩna na Shakespeare augire misery loves company. Twĩ hau rĩ we wĩna thĩna waku niĩ ndĩna thĩna wakwa hau nĩ twĩtĩkĩranĩte atĩ ithuothe twĩna thĩna. Kĩu nĩkĩo andũ arĩa aingĩ me njohi-inĩ kĩu nĩkĩo gĩikaro kĩrĩa monire kĩega. Gũtirĩ mũndũ ũrakũria nĩ wabutirwo wĩra warĩ mwarimũ nĩ wabutirwo gũtirĩ mũndũ ũrakũria. Harĩa hamũgũka gũtirĩ mũndũ ũkũria Kamau na ithe ndwarĩ ndagĩtarĩ wabutirwo nĩkĩ Kamau ithe ndwarĩ mũthigari. Hau nĩho tũiganĩire tondũ o ũrĩa mũndũ ũcio auga harĩa Moro rĩ eitũrũra rĩ egũcoka cambio. Ona ingĩgakinya harĩa ndakinyire hote nginya kwĩitũrũra rĩ
yari miaka 17 hĩndĩ ĩyo nĩ ndeire wĩra nĩ ndeire family nĩ thire tondũ ndathi kwĩhingũra ngagĩa na guoya ũcio mũthuri ũcio auga ngagĩa na guoya ũcio no hagĩkinya handũ ukinyĩte handũ ũgeciria no wĩrutire muoyo hau ndagĩtarĩ akuga nĩ wĩhingĩire karungu biũ kona andũ uti mũndũ ũrathikĩrĩria andũ othe no kũnjũria githahe ndutige njohi Chris siwache pombe siwachane na pombe ndidwa futo wĩra Safaricom ndutigae na njohi ngaigua guti mũndũ ũranjũria nyua nĩki na rĩmwe ngakorwo nani mwenyewe rĩ ona ni ndiũĩ ndĩranyua nĩki ngikinya handũ nginya ngĩgeria kwĩruta mwana ngĩkoma thibitarĩ jamii karati na mweri mũgima nyuĩte ndawa no na thibitarĩ ĩyo rĩ guti mũndũ wanjũririe nĩkĩ wanyuĩte ndawa makuga nderirwo nĩ ũndũ atarĩ na rent nĩguo gwathire nĩ ũndũ na nĩma nĩ ndakĩnyuĩte rent ndanyuĩte na ndaiyĩte mbia cia mũtumia mũno nginya rĩu ngona mũtumia nĩma ndaiyĩte mbia ngakinya atĩ nginya mũcere nyũmba ndĩraũrutwo nĩgetha nyone kana nĩ ahithĩte mbia kana cukari-inĩ nona ũkinyĩte hau so harĩa ndakinyire rĩ nĩgetha hote kwĩitũrũra rĩ nigukinya ndakinyĩte mwico ngona rĩu ona gũkua rĩ nĩnemirwo nginya gutie ũndũ itaremetwo maũndũ mothe nĩnemetwo no ndingĩkĩenda andũ makinye hau niguo tũramarĩithia tukamera atĩrĩrĩ o haha mbere rĩ korwo no hote gũka warie na mũtarani ta ũyũ rĩ mũtiũwaine ti wa kwanyu umĩte Nyĩrĩ ono wa Murang'a na nĩ professional he kĩndũ twĩtaga confidentiality rĩrĩa ndamenyire kwĩ mũndũ ingĩthiĩ njarĩrie na age kumbũra thiri ciakwa rĩ hau neho ndanjirie gũteithĩka na ndiatindĩkirwo hau nĩtũgũka nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ makĩria na njĩra iria wahũthĩrire nĩgetha ũkorwo ũgĩkũra mĩnyororo-inĩ ya maũndũ marĩa mathiaga na mbere no kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri nĩtũkwamba twĩkĩrie o hanini tu no wona twacokereria ndũgathiĩ haraihu tondũ ndereti no ĩrathiĩ na mbere. Nike nodo kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 100 rĩa 40 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mari iria jahe eno jahe na ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutiri na itherũ ri director tamuge horo yani ucio ni horo wama marĩtwa makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tũkũrehe gũkũ wĩgwatĩre tũhũre thimũ namba 0704 000 111 gũkũ nĩ mũciĩ. Wihotanire iheo mama na Dusikana Daima Sacco uragura shares cia ciringi 1,000 kana ukaiga ciringi 500 iria ni non-withdrawable deposit kugerera paybill number 874950 mumeba agura tigiti ena mweka wa kwihotanira iheo ta Toyota Succeed, Boxer motorbike, Kuka na iheo ingĩ nyingĩ iga mũthitho waku wihotanire uhoro makiria hũra thimũ 0758 362 003. Daima Sacco, you are committed and responsive financial partner. Top Care Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na ithwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm ore turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie waku mwe hakeku wa waigithia. Motu ajae maxi neda tekera na iriare ikema neda tekera na mwedira mugura irio cia Joy Max mukimona ni sothi ya tumiare gete kayo kiarara boss nyagera kama sara 36 liters
warutheria ciringi 50 icio nĩ ngiri ĩmwe na magana manana mweri ũmwe nĩ ciringi ngiri 54 ndungata Ngai nĩongerera kamũcara ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Muthenya wa kerĩ tarĩki 18 wetandatu mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni front office manager Nancy Masia kuma Thika Institute of Business Studies ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Maito Mami, we wa mwanya muno muturire-ini wakwa. We Ngai yamurire utuike njira yakwa ya guka thi. Ingikuiganania na ki maitu? No njugire gutire. Wega waku ri, ingiuriha na ki maitu? Ona ingienda ndingihota. Ngutura ngutiite na ngwendete muno maitu. Kungu maitu witu. Dial *811*708# to get Kungu maitu. Thengio muno mwiroreri urathie na mbere na kwirorera tafarira ya uge waku na ngatho cia mwanya ona niwe urathie na mbere na gutwariria ndirona mundu haha urauga mundurume niwe kana kamwana niko rucio rwa bururi no ndari na mundu wa kuhe mwerekera no maundu araigirirwo kana mirigo mingi ya gukua. Ndrona ungi arauga mwana wa kahii ndari kiende gia kuririra na ni arakiuga ni thengio kuri atarani aria turi na muthenya wa umuthi ni guteithiriria kurikira ndereti-ini ino. No tugicokereria guku studio James ne twakorwo tukithoma ndumiriri ya mundu urauga we ni amenirwo ni mami wao. Rumena ruru ruracangira na njira hana atia mundu akura. Gathoni twina maundu meri bakoretwo magithenia mundu rumena njira nene. Wa mbere mundu mugima mĩaria mere marika maitu kiria mena kio ni rejection niyo ya family ciao. Ugekoraga were wathomire ingi wira no wagire ringi no wahikire kiko gitiathire wega ringi no ingĩrie thĩinĩ wa andũ gũgũtiathire wega ũkĩgĩra ciana kwanyu handũ wa family ikwamũkire igatuĩka niyo the first place iraku reject ikana tari gũkũregera kũrega mundu ucio akambĩrĩria na thĩna wa meciria kuma hau. Keri kana gaka he karĩa kanini ge thukuru thikũ ici Gathoni andũ marathoma kisasa ithuĩ twathomaga mũgacemania no cio ũngĩ mũgathiĩ thukuru. Thikũ ici andũ nĩ kũrekio marekagio thukuru nĩ baba wao na he kana nako gatirĩ kona ithe agĩkarehe thukuru gatirĩ kona ithe mũciari agĩũka mũcemanio wa thukuru na ona gatirĩ kona ithe agĩkarĩria maũndũ megiĩ gĩthomo na ũtũũro wake. Mundu ucio ningi akambĩrĩria kũigua rĩu ningi nĩ rejected na maũndũ mothe akambĩrĩria nginya kwĩmena we mwene. Ũguo confidence ĩrĩa harĩa mĩciĩ yatũraga niho rĩũrĩro. Thikũ ici tio rĩũrĩro andũ nĩ makoretwo magĩthiĩ thuru no ngĩikara thĩinĩ na andũ arĩa mathiĩ mĩrimũ ya meciria warie nao o mũndũ harĩ o kaũndũ kana karĩa kuga kegiĩ mũciĩ wao. Na Gathoni nĩ wega njugi atĩ mĩaka 10 mĩthiru tukĩarĩrĩria ũhoro wa 2007 na hau ũguo thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ twatĩire generation ya mwana wa kahĩ na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa ikundi gĩetagwo Mũngĩkĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũgũte generation ĩngĩ ya kahĩ na njĩra nene mũno nĩ ũndũ wa ndawa cia kũrebia na mĩrimũ ya meciria. Gathoni ũngĩturwo nĩ mũtwe nĩ ũgũra painkiller. Thĩna wa mũrimũ wa meciria ndũrĩ ruo ndũturaga wikaraga thĩinĩ waku no warĩkia kumĩra maumĩrĩra maguo toguo igua ndagĩtarĩ akiuga harĩa treatment igakorwo ĩna goro mũno no tũũro ũcio ndũtuĩkaga the same rĩngĩ. Na nĩkĩo ngwĩraga na iguo ngwĩraga Chris Yangamwĩra report ĩrĩa mũndũ angĩamũkĩra serious mũno thĩinĩ wa ũtũũro wake na career yake nĩ kuga ndũrĩ stable mentally atĩ kuga gũkũ gũtiroha waya rĩngĩ. Ũngĩrwo ũguo ona mũthomete ũgakinya ha ona ũhana atĩa andũ nĩ mekwambĩrĩria gũgũtreat another way tondũ marona rĩu we ndũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo thĩna wa mũrimũ wa meciria thĩinĩ harĩ arũme no nginya twĩkĩrĩre na tũrore na njĩra ĩyo. Wa mbere reke tũmende ona ithuĩ reke mĩciĩ itũ reke aciari itũ mahingũre mĩciĩ ĩtuĩke nĩyo rũrĩro. Nĩ tũthiaga wĩra ũkaga nĩ tũthiaga mbeca ikaga nĩ tũthiaga mĩciĩ ĩkaritũha no na ithuĩ no twende gũcoka na mũciĩ twĩyarĩrĩrie tũmere nĩ twageririe no nĩ kũremwo twaremirwo no hatarĩ haraheo nafasi ya niĩ atĩ ndakinya mũciĩ mũthende kũnyoneza failure niĩ kuona nĩ gũkandoka kũmũtarĩria maũndũ matirathiĩ na mbere wega. Tũtarĩ tũrakinya hau nĩ ũrĩcemanagia na arũme aingĩ mũno maratembea
nä cemanagia na arume ingä må no nginya me smart no ngäikara nao thä-inä na kå u kä rä ro kä rä a menakä o na kå u thä-inä wao nä kä rä ro kä ingä må no tondå matirä maraheo nabasi toguo må ndå å cio wa morauga atä må ndå meta thamo å cio å rä ekuaga nakä na thä-inä å ngä karä kia kå menya nä å rabatara wä ikare nake å må hungure na mwaranie na njä ra na akorwo ecua toguo Chris atwä ra atä confidentiality ĩho atä å rä a ngå kwä ra nä å kå hota kå njigä ra nä getha rä u ahote gå tarä ria kwä ra marä a akoretwo agä thiä thuru no tå tarä tå reka å guo na tå tarä tå rauma thä-inä wa mä ario mä ingä rä u tå tware maå ndå maya into practical harä a twambä rä rie kårania na ciäko tå menye hena mental health clinic harä a må ndå agä thiä athondekwo na igua ndagä tarä aratwä ra atä thä-inä wa Kenya twä na clinic ĩmwe nationally atä twä hokete Mathare hospital na aruti a wä ra arä a mekuona no matigå tuä ka very overwhelmed magakora rä ngä matingä hota kwatendi kira må ndå wathiä into the private clinic no igua ndagä tarä akiuga very expensive na no agree na ndagä tarä tondå nä kuo ndä kä rä ndå gwä kora thä-inä wa rehab nä å kå hå thä ra makä ria ma 300,000 minimum nä andå igana kana nä mä ciä igana ina ciana cina ndawa cia kå rebia ina mathä na ma meciria mangä afford budget ĩyo Gathoni tå rarä ria å horo wa budgeting thä-inä wa bå rå ri ona ihinda rä rä nä budget ä rä kå twä kä rä te deep down from our counties ĩgiä kå rora å horo wa mental health icio nä cio ciäko otherwise kila må ndå nä arona kwä na thä na but down there nä atä tå reka nä getha må ndå wa kawaida akorwo akä gä a na riå rä ro otherwise nä tå gwä kora tå gä tembea na tå kä aragä rä ria å horo wa mä rimå wa meciria no andå 1,000 ndagä tarä no megå thiä na mbere na kwä å raga o må thenya o toguo atwä ra na warora andå no megå thiä na mbere ta Chris kuona rä u kä rä a mena kä o makä thå kä rie ikeno-inä magä re nginya kä rä a gä gä atumia ao kana kä rä a gä kä a mä ciä na Chris no ngerekano atå atwä ra karå gano gake we mwene na nä wega to ti andå ingä mahotaga kwä yaria å guo å ngä thiä mä ciä nä mä ingä ina tå rå gano ta tå nayo Gathoni å kainå kä ria mwanyu cukari å kaigua rä ngä kacini yaku kana må ndå burani nä oya cukari å cio nä endia ciringi 30 na yo geria supermarket cukari å cio rä ngä wagå ra ciringi 100 rĩmwe å guo nä thä na wä ho no thä na å yå no nginya twambä rä rie kå rora na kwarä rä ria tå tegwä tigä ra tondå rä u wä må ciä na ä kå yaugaga menja matirä mwithemere tå gä å ka kå rä we Chris ta rä u nä tå ratarä atä thibitarä ya å gima wa meciria ä rä a tå ngä kiuga ya må ingä no ĩmwe no å ngä oneka å kä ingä ra kå u å menye no wamba wabandä kwa rä twa må gå rå ki må thutå kanio å cio hihi nä å racangä ra harä andå kwaga kumä ra kwetha å teithio hanene muno ta rä u å guo ndakwä ra hä ndä ä yo ndakomete thibitarä ya private Karatina nä ndarä na thä na wa meciria maybe kä hinda-inä kä u nä ndahä tå kagä ra gathä na ka meciria no rä u stigma ä rä a yarä hau rä ona ndionia ta ndateithä ka ona ndaumire thibitarä ä yo thiä te gwetha njohi thaa ici rä ona å ngä thiä rehab iria nyingä Kenya rä especially ta Kiambu å guo rä ti nyingä å gå kora ciandä kä two rehabilitation tondå rä mwe tondå nä ona ndä kä rä manager wa rehab rimwe aciari magiuka matirenda kuonekana moka gwetha uteithio wa ciana ciao ina mental facility haria thibitari ya Mathare ono kigwo ni ngari ri kaingi ona andu ni maugaga maigona hau mbere muthaiga nigetha acoke maguru na ona ya waingira kuo ri ni undu wa uguo turauga there are so many people ni wonaga nginya services iria ciekuo ona ni ukuigua guku ti kundu kwega na ciana iria nyingĩ ciana twarwo kũu rĩ especially cia kahĩĩ tondũ nĩcio ndĩkĩndira nacio rĩ no igua ikiuga family yakwa ngũtũra ndĩmamenete tondũ ndatwarirwo kũu nona tondũ onao in their minds maugaga nĩ ta gũteo kũu nĩ kũndũ gwa gũtwara agũrũki na rĩtwa rĩrĩ agũrũki ndahũthĩra in quote tondũ andũ aya othe ona tuona makĩũngania maratathi no mathondekwo no matwarwo thibitarĩ na makũrĩ nginya maheagwo ndawa na magatuĩka fully functional so stigma o ũguo athuri acio makugaga ũcio wa moro na ũcio ũngĩ o ũguo makugaga stigma nĩ gũkorwo atĩ ũngĩoneka wĩna kamũrimũ kau kana ũtuĩke wĩna ka mental health issue nĩ ũkwanjia kũrorwo na nĩ ũkwanjia gũtengwo onokorwo nĩ handũ ũrathurĩtwo maigue atĩ nĩ wathiĩte Mathare rĩ hai kamĩtĩ ĩgũgĩikara thĩ ũtunywo gĩtĩ kĩu ũngĩkorwo wanahĩtũkĩra handũ ũkerwo ĩna mental health issue ta rĩu rĩngĩ bipolar ona no ũkorwo na rĩngĩ ta issue ta bipolar kana kĩ nĩ ũkũigua nĩ ũrarorwo kaũndũ gatarĩ kega na ona maũndũ ma addiction okorwo wanahĩtũkĩra maũndũ-inĩ ma njohi ũgakorwo nĩ ũtete rĩngĩ nĩ ũtete wĩra nĩ ũndũ wa addiction nĩ ũtiritagwo kaũndũ gatarĩ kega nĩ ũtengagwo in a way
ya tariu onani uguo ndi na miaka 7 soba itahuthagira njohi kana itahuthagira dawa no nyonaga he kaundu we ndoragwo na ona andu aingi tungicemania ni makonjuria no Chris no anyuaga na no aigua ni miaka 7 athire Chris no anyuaga na ndorageria kuriganirwo na ni ngamurie riu na ni ndagitigire no anyua muno meni ukaigua niki urajokia na hau gastigima kau gatithika gathira ni koguo niki urona andu aingi athuri aingi matirahota kwiyumeria ona aria mokaga rehab rĩngĩ nginya imwana nini nĩ igoka igatwĩra hena maũndũ maingĩ itangira aciari hĩtũkagĩra nĩ maita maingĩ ugakora nginya mete gũkũ mũciari ndoĩ ugakora nginya anageria kunyua self harm anageria kwĩũraga ndariera aciari na akame ũndũ wa mbere matũragia na maundu maya ni ukwira muciari kamwira aca iyo ni confidential digira muciari koguo stigma ni iratuma undu uria iratuma kwanza riu hari mwanake hari kahi ka mwana wa kahi ni ati ndarathi gwetha treatment nona ginya clinic citu kaingi ndukwandika haria mental health kana kitondu mundu ari ukaga karora akona hena andu makona ndiraingira guku kwa meciria ni undu wa stigma yo twinayo na ni around the country onato tokerea so nitulenda ugo tukugaga the solution is we must sensitize andu no muhaka mamenye o uria uhoro ta murimu wa HIV wekirwo na murimu wa TB in the 90s ale makorire 90s twarehagirwo video cukuru movie na ki tugithomithio horo wa HIV ginya stigma igithira maundu ma mental health ri to muhaka tweterere June mental health kana World Mental Health Day atinoria turaririria reke twaragiriria o muthenya gavana wako kahiga kuria Nyerere psychiatry ward ire ya PGH ri ni ongerere ono ko ni volunteer counselors nieke riri arathi micemani eno ya campaign ri kana politics ri ni akue nieke clinic ya mental health akauga umuthi ndina counselor igana ono ko ni akumareha kindu ri mundu othe wina kaundu angienda kwaria na counselor ni aika tukitenti ni tutu andu ni mathima maikare gatenti private kaundu takau otoria twika maundu ma maitho uria twika maundu ma ENT matu na ki ni twike maundu ma mental health tutige tukwaria twike uria ndagitari ugire studio ri ngiri twike kaundu riu at least we do some we make some action tume mafukuini na thiori ni twaririe muno no le twetekeria goko kwa uge waku twambe twagie no tuthikiririe na uge wa muikari wa Korea county ya Kirinyaga tukireherwo ni mwandiki witu Boni wa Thuku Negatho otogwarikia gutariria mwena wa studio ni Matwe county-ini ya Kirinyaga na guku ni town-ini ya Kiruguya na kuria tugukorwo tugithie na kana gutamburura na njira ndaya uhoro wigie mirimu wa meciria makiria kuri andurume kuona ati rimwe mundurume ni aga mundu angikaira ringi agekora ringi mugakora ringi ena maundu maingi na atwa gwika giko maundu macio magakwo mathiete reke tunyitane na ikari matwire guthiaga atia riria mundurume ni akoragwo akigumirwo ni thina wa meciria kana mirimu ya meciria hamarito makwa nitagwo Boem kuma Kirinyaga guku ni Kiruguya undu wa mbere mundurume kire gitumaga gumwe ni meciria ni oro wigie gwiciria muno agakiria githimi na kiongo gigatuika gia kuruga nikionaga no mutigana na mundu murume umuthi ndagika teno ikinya thaa cingi go mundu murume ucio ndeho tondu mundu murume ucio ni gwiciragia mwana arigira gukwira mathina make ni mundu atakoragwo nake wa kurira kana guthiaga mundurume kiugo mundurume kiumite kuri urume na mundu wothe uri urume ndethaga uteithio kwi mundu utari urume koguo mundu murume ethaga uteithio kuri o wewe mwene nikionaga mundu murume thata ici angitwe gwiciria esiragia kiwe tondu ongerora ginya kule micini family niwe koragwo etere niwe akoragwo etereirwo esirie niwe akoragwo etereirwo eke maundu so ndona gataka kwi mundu angirira amwigue undu wa keri arume thiku ici matwikire mamesena zo gojere stories ciaku nani wewe stories yaku ndathinda ciirie kundu kuria kungi koguo mundu murume ni akona tiwega gutinda kere stories yake na mathina make muno kuri andu tonake mundu murume ni athuire gucambio kuri andu nikionaga mundu murume ndeyaragia kuri andu bwana Karigo kubireria hao twire kuringana nawe mirimu ya meciria gumagira arume na njira na gikiro kia iguru niki makiria nie ngigweta hamarito nige James Mugo Karigo kaundu kambere thiini wa mundu murume na meciria thina wa mundu murume wanjagiriria aroka hi kanini ni gukorwa kuma hingwero atwikire kahi kanini thina uria ukoragwo na kahi
nĩ wagire kũrorwo kĩambĩrĩria tukioya twana twa tũirĩtu nĩ tuo tũroya makĩria tugatiganĩria twana twa tũhĩ rĩu kana kauga kahĩ gagĩkũra gakoragwo gakĩũmĩrĩru atĩ we wĩ mũndũ mũrũme na kena mathĩna mako ugakoraga mwana ũcio arakũra agatuĩka mũndũ mũrũme mathĩna marĩa angĩgweta akorwo nĩ mũciari nĩ atiganĩirie mũndũ mũrũme ũcio kĩhonia gĩake gĩa kũrigita mĩrimũ na meciria kĩngĩrutwo rĩu kĩhonia kĩa mũndũ mũrũme nĩ gũkorwo etherwo njĩra ya financially stable akorwo atĩ mũndũ mũrũme ũcio nĩ arathomithio thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa kwagĩrĩirwo gũikara na agakorwo agĩfinancial na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ti kũrekereria mũndũ mũrũme tondũ atĩ ena ũrũme wake atĩ thiĩ ũgethe we mũndũ mũrũme nĩguo ikaraga nĩ etherwe njĩra ĩrĩa angĩteithĩka nayo na nĩ ekwĩrũgamia reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake tũtarĩrie bwana Mũciri rĩngĩ wanakorwo ũkĩona rĩngĩ mũndũ mũikarĩte nake mũndũ rũme no makinya mathaa mangĩ ũkaigua nĩeka kĩũndũ gũthiaga atĩa tondũ nĩ mũndũ akoragwo mĩrimũ na meciria nĩ ongererekeire na gĩkĩro kĩnene kĩba marĩtwa njĩtagwo John Mũciri thĩna wa mũndũ rũme mũnene nyonaga ũkiuma kwĩ mũndũ rũme ũcio kwĩiyũria na nyonaga gĩa kuma rĩa twarĩtwana rĩ tondũ ndonaga mami akĩenda gũthiĩ nduka ona ndikabika nini no anjitire no ndo nareiyurie na nigukira rĩrĩa wiki kwoguo mundu rume kuma kiambĩrĩria mbeũ ya gwĩkĩrwo rume nĩ etumaga mundu rume arĩ mone kwĩyaria no ndu eiyuragia ni mundu rume rĩu thĩna wake gũgĩtwarĩra kũ na ta njĩra mĩrimũ ya meciria nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene thĩna ũyũ ũrauma kũhaca thĩna wa mundu rume we meciria ndo wa mbere umaga mbeca-nĩ no ndu angĩkorwo nũra demand for example the family yaku nĩrenda kĩndũ kuma kwĩ we na ndũngĩbota gũ provide meciria no nginya mathũke financially waga mbeca no nginya meciria mathũke no mundu rume wothe angĩbota kwĩbota ndangĩkorwo na thĩna wa meciria koguo thirikari korwo no ibotithia arume magĩage njĩra cia kwetha cia raithi thĩna wa arume no ũthire macio no mawoni ma aikari akaunti ya Kirinyaga arĩa mathiĩte na mbere na kuga atĩ mũndũ rume nĩma nĩ akoragwo akĩgũmĩrwo nĩ mathĩna na nĩma maugĩte atĩ kĩhonia no kĩoneke ũndũ ũyũ ũngĩingĩrĩrwo handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni wa Thuku thengio Boni kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũratwĩrorera njĩra citũ cia kwaranĩria 22488 oro ũndũ ũmwe na kũrĩa Facebook thĩinĩ wa Inooro TV Kenya kwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph oro ũndũ ũmwe na Gathoni wa Njĩhia na ciũria nĩ nyingĩ mũno makĩria mũndũ rũme ndagĩtarĩ gwatuĩka atĩ he cindano athecagwo inyuĩ nĩ mũrehagĩrwo tũhĩ tũnini mũthece cindano ya ũrũme nĩke tuge nĩ harĩa ndagĩtarĩ atwĩrie mwena ũrĩa ũngĩ thĩna wa mũndũ rũme wanjagĩrĩria ciĩguo ithano ciero nĩ cia kahĩ thĩna ũgoka ũkĩanjĩrĩria hau no tondũ nĩtwathikĩrĩria bũrũri wothe ũrĩa andũ mararia nĩtuonaga Gĩcimo thĩna ũyũ ti mũnini ũrĩa tũrerorera na ũrĩa ndagĩtarĩ augire nĩtwĩtĩkĩrĩte thĩna wĩho rĩu tũroka harĩ solution ici tũgwĩka atĩa na tũgĩũka harĩ solution ici reke njuge ke tũrore rĩu harĩ mũndũ ũyũ mũrũme nĩtũkwenda tũgorwo tũkĩdevelop coping skills. Coping skills ici nĩcio turauga ni exercise, meditation na tumaundu tatu twa gutuma ukorwo na your mental health ni rathi na mbere wega. Tucoke tuge hari handu mweshimio ugire ati haha mundu ararikia cukuru ni haraumira thina na thina uyu uraumira ni ucio wa ciringi ni hari augire ati ni urekirie cukuru ni utwikire ndagitari kuri ungi utigirwo ni tukwendwo turi ta andu arume to set realistic goals. Na hari setting realistic goals tukwanjia na hanini agikorwo uracimbaga eke mweri ndukianjia na gucimba umuthi gakuota uguo tuthio tugikuraga on these goals. Wagatatu ni tukwendwo twike kindu gitagwo seeking support. Na hari support ino niho tugire hena challenge nene muno hari mundu murume tugo moigwa muikari ucio wa Kirinyaga uga mundu murume ethaga support hari arume ari angi na acoka augo ndungi arume ni magarurukite riu ni matwikite andu a missionary uginya makiria koguo nio wa seek support nio marathi gwika atia kwaria ndeto ici uramuhe ndeto ciaku ugacigua rucio nikio tukwendwo riu we in the private sector na inyuĩ mwe thirikari-ini mugerie mu create spaces tugerie to create spaces cia andu aya arume guka gu seek support. Wakana ni tukwendwo to attend to our physical health.
to tutai turakinya hari our mental health thino ni ukwajiria ginya ni ukwafect na physical health na giugo guno juge kuri andu mena program jega muno cia ku attend to such physical health and both mental health to get Nairobi Outpatient Gaff na that such a program ni donate Bishop JJ geta hina program teo dhaka muno ya men health irathie na mbere wakatano ni tukwendo tukona kindu gitagwo enjoying daily activities. Yes. Andu arume ni tuikarite na heho ati kaundu karia gothe ureka kena tension nitukwenda riu twaje ku enjoy our daily activities na gikoni kuri urari ikarathi gicimu wega uri o hune aikoni kaundu kau kangi ureka ikarathi wega u enjoy your daily activities na girekeria wa gatandatu nitukwenda to adjust our expectations. Yes. Hari ku adjust expectation ici guga ni hari ndagitari ugire micii ni ragwa andu ni marate wira reke tutige kwira arume ati wahikania no mwako gakua na mutimio ucio ni oraga no kahikio ngi no gathie na mbere na maisha mathie na mbere kanokonogi to mwako ole no ni ongi hari mundu ugire ndio kwarageria kuuga ati arume ni tutindikiriirio ni gukona mutimio mwe kana keke leke special no juga special leke higo niguo gukona different venting mechanism na gwiciria tukirora uguo nitukurora the whole male person as an entity. Asante mutigaikie mahiga wa studio aya Chef Man tutanoka kuriwe reke tobe tuthikiririe kuri arume maraheagwo mataro matiganite kuuma kuria county-ini ya Kiambu na magakirwo uria mafatie gukorwo magika na uria mafatie gukorwo makirugamirira na gwitwara thiini wa maundu mao ma o muthenya. Reke tobe tuthie nginya kuria county-ini ya Kiambu. Chef Man atanaria ni twagirwo gukorwo na utheru wa meciria o toria mundu agirwo ni gwithamba moko akiria noguo twagirwo ni kuoya makinya ma gutheria meciria maitu. Ni twerwo maundu maria twagirwo ni gukorwo twinamo, ni twerwo wa mbere mundu rumenagirwo ni gukorwo agitigana na maundu maria mangicungiriria akorwo kugena mathina macio ma meciria makorwo makimukora muno. Na wa mbere ni twerwo ni horo wa gukorwo wina uhoro-ini wa unyi wa njohi kana utumiri wa dawa cia kulevya kana maundu maria mangi megie guthukia kana guthuca tombo kuringana na uria ndagitari atwira. Koguo twagirwo gukorwo tugitigana maundu macio nigetha tuhote gukorwo na meciria makinyaniru. Undu ucio ngitwathoma ni ati riria twagia na mathina tugatiga gukorwo tugikira namo. Reke twethe mundu umwe kana andu aiganona tukira mathina maitu tugashia kana tugakorwo tukiuga mathina maria matukorete twitarume na wahota gukorwo riria uraiga kana uraria hihi mundu rume ucio ngi hihi ari na mathina macio na ni agukorwo hihi ena kihonia kia uri uragerera. Ingiuga ni thirikari ige mitaratara ya kugiririria tondu muthungu na igaga prevention is better than cure. Ni twerwo he maundu mangikwo nigetha mahote kugiririria hakinye handu mundu ni akorwo na mathina macio. Thirikari ikorwo ikioya makinya ma kugiririria thina ucio kuri arume na kuri andu othe a bururi witu wa Kenya. Undu ucio ngi ni no turie thirikari aria makoretwo mena mathina macio hakorwo hena mubango ati mundu ni aguthie thibitari taici cia rehabilitation ahota kuona urigitani hihi arihirwo ni kandi yo ya ta for example ya NHIF. Koguo thirikari nguria thirikari ithondeke mibango yo nigetha tuhote gukorwo na murigo ucio ukihuthira mwananchi. Undu wa mbere ati ni athuri kana riria andu me hamwe ni mahotaga guteithania mathina riria andu me. Haya, tukima kuria county-ini ya Kiambu na Chef Man ngwihoka ndagitari heka undu akiuga thaici mwe thirikari-ini na ndiwe kana ni mureka uria gubatie mweta county ya Kiambu kana thirikari nene ibatie gwika atia mwana wa kahi abatie kurorwo atia tondu ninyu muthondekaga mawatho thiini wa nyumba cia iciriro. Wa mbere nyambe njuge county tu ya Murang'a county tongoretwo ni governor Itwiro gwa Kang'ata. Okay. Iyo tokete na kireto ko policy na thiini wa thirikari-ini na twikata nyumba ya MCA kule Murang'a twetoke policy 1 ni igwa kuda gitego Murang'a Youth Service ni kwaja kuhariria mwana kiocio munini kana mwana kiocio
kuika kiruta kujitegemea akorwo akihota kujitegemea na gutiri award itakoragwo igithurirwo anake thate yo ni ari abere wa keri twatukirie policy ingi na no njuge policy twatukia na ni thini wa ward yakwa ndira megarura turekera kindu itagwo ugirwa 80% tauka ward ya kiria Murang'a county is agricultural county ni arimi ku ni turagarurire ritwa ria polytechnic ria witu which turabiria funding na financial year no na retu mbere retu Kahubu vocational center ni turameshajirie na ratuka registered retu Kahubu Hill agroecology vocational training center ituminike tureko gutondo niguo anake maoka guthomera nginya horo wa urimi tohoro wa rada tohoro wa machinery wa mahiga tohoro wa kiria wa thitima no horo wa urimi urimi wa bagiriria mundu mwana munini okwe gicagi so iyo ni turambiririe na turathi gucenjia na turauga ukiria urimi ugukorwo wi wa mbere mundu thakingira kothi haria ambe ko kindu ita training 3 or 2 months free of charge ya guthomera horo wa ukuria na urimi rikara mundu othe agithie guthukuma no nginyari either ni mwana kana muthuri kana mutumia kana mukuru kana ti mukuru so irabi project hiyo nationally wakire nationally ne juge no gituko kumenya te kwina policy ya national government na ciena county we as us to fight the no amodrume turabi ginya county tunona twabi horwa ino mkulima ona mweri to define we gakoro yiko ward ni yakwa andu etago itoleta Gakuyu the main thing ya kurwa na modrume ne kindu kimwe even twari horo are me idol matena wira ni o ginya onare mena mawira dina good example they knew especially constituency nyumite na akiruhuru ko horo chifu akeitira thini wa office ni yake ya thirikari dina agimageretie are mandikito mawira makeita na me mawira ini kunira gukonia the kind of the depression yekuo kana frustration shiko cia modrume ciabirie ginya uria wira no taiwira koguo twina problem nene muno no ne ngoregana na kaundu kamwe ndagitara uga horo akongerea facility cia meciria iyo tio solution tondu ni nyonete andu ingi macifu mathite ginya rehab na wira no auma acoka akambia kunywa njohi twahiro ko tukimenya tiri thina wa mwana kioyo kana mundu meo niki he muthuri mwe ukonjirite etagwo Benson Beni kana tumita chairman thina wa mundu me kana mwana ke mundu me thina wake ni guoya tauni ena guoya ati ndagucia ni ngwire thina wakwa ni uyu mutumia ni anumire ndafutirwo wira ndina thina wa besha ndaimiro irio we ukanjira tukamake mundu maundu ni manga ukiuma hau ugurathi guthana ndagitha ukamwe oi jambere ma ina mathina matahana so hena fee akushare information confidentiality tutire uti mundu me ukona ndu no ri na maita megi ore agora kirutagwo betrayal aya thank you tuthana thie guikiria ndagitari ginya andu mena besha ginya andu mandikitwo mena mathina ma meciria na nikio ginya urakora o muthenya mundu akiinuka ndarenda kuinuka tene to kwina thina ke njuge gicimo tungirora haria WHO yakinyire kiuga mental health is a human right toni gwakinyire handu gukioneka thina uyu ti wa a certain economic class kuri goera gwate mental health one of the causes is poverty nowadays poverty ti or the cause onaria mari stable mena mawira mega men marathi through these challenges no otogo ngugite kiria kiraga hari andu arume ni the spaces cia ku vent out tondu ntukimwiriria gikire ne igire maundu maya thiine muno hati handu ala vent out ugo mweshimia uga a vent out ningi ne mathire matangathwo na tukiaria nati kukarania na mweshimiwa facilities cire tuga ciongererwo ri to mathibitari-ini ni turona thirikari igithondeka in the county government ECD classes naki tungigeria tuongerere o cukuru kirathi kimwe kia counseling tukiwa twagika kuria primary tweka secondary and in our tertiary institutions tweke nyamweno ya counseling na mental health intentionally tondu ni ngiorio what we don't have ne thirikari gutweka intentional about it not in a very many forums share discussion mishemanio conferences cia kwaliriria thina uyu no tutire turathie ground ko deal nayo tuke ginya in our workspaces liu hatuga andu aria mena wira mwega
nitronire ha makandara OCS akirugama igoti-inĩ na akaratha jaji na jaji agakua tutikiuga ni wira arai naguo muru no haria tugithi hari police station that police station tukiaria horo wa maundu maria borithi marithia na mona mbere na wira is there one counselor tutirorete andu aya in their professional aspect tuge ginya wira uria turutata madagitari ugakora thibitari ni nene muno ina madagitari ega fiu aigi no there is no one igitwo ati who will take care of the healer to ndagitari agithira thikiria mathina maya mothe ma andu aya ri no ri muthikiriria tuke kuri ginya counselors ta ndagitari uria twina yake haha even in that space of counselors ni ukora kuri angi maremerirwo ni meciria to ni athikiririe mathina ma andu muno no nake ndena mundu wake wa kumuthikiriria riu tukiuga to open up these spaces to haria thi ginya guku iguru ri nigetheire njenga thank you bado ndagitari ti Derito Wangui Rondo mwana Chefman kuma kure mwena wa Kahubu na no tuthiete na mbere wega muno makiria murori wa Inoro TV mwena uri ungi Gathoni akire Shemba no muthi araigua eja tondu ni ndereti ya arume no ni gutwerewa twambe tuikirie ro hanini thie na mbere na gutwandikira na itabarira ya uge waku Niki kiuru nawe missed call 48 hauma na gitumi nikio itekuoyaga thimu yaku ndungieterera nguhurire Kethu tuka na mubango wa gukorwo twikungwira muthenya uyu niki kiu ni pati urauga undu ta uria wonanagio thinema-ini action Anupama nyina wa ciana ciakwa ithatu omumera ni urabatara mai tugukorwo tukinengera miti itu mai na njira iriku tugire mukorofia ni uthuire muno flood koguo nikio twikirite drip niguo githimi kiria kiranyuo ni muti uria ri kinyuo ginya ni muti uyu ungi riria mai me manini muno ri tukahota kuhe muti witu tugatigire ati muti witu ni uragia mai kiwango fulani na gutiri hindi uraga mai kitathira giki stomach ni ikoragwo na ngothi ya na thiini right ngothi ya na thiini niyo twetaga lining rimwe ngothi iyo ya na thiini ni hanaga tare utuniha kuiba kugea tumai kugea kindu twetaga inflammation Mwiroreri tugakwamukira o ringi mitambo-ini na ngatho cia mwanya ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ no na gututumira woni waku ni ndirathie na mbere na kuona andu aingi no marathie na mbere na gutwandikira ndumiriri ciao kuri ona mundu urauga haha ati muthuri wake ni abutirwo wira na mutumia wake akimunyitirira no kumbe muthuri ni acokire akirihwo kanyamu ni undu wa gubutwo wira na ndere mutumia gugicoka gugithuka mutumia ucio arauga ni angigacoka ringi ahare akamenya kuri agathie na heno ngi urauga no ende muno korwo budget iria igitwo ni thirikari no gukorwo na mbeca cia guteithiriria andu aria mari na thina wa meciria aretwo Jane Simi na ni thengi muno muroreri no thie na mbere na gutwandikira kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 no tugicoka guku thiini wa studio bwana Jimmy turakigwa maundu uria marathie na mbere na athuri gukiuga niki gikoragwo na thina no ndirona haha he mundu urauga arume mendagwo riria mena kindu hindi yo thayo ni muingi muno na ona hindi iria mena thina ugakora gutire mundu uroka gukwira reke nguthikiririe kana njira uhoro waku we safe nani no kwira arume he hindi ona muruthi ukoragwo na nguraro ukamba kunyihanyihia maroro maguo kende mwire tondu riu ni nie ndikire kwata gikeno njuge ni wega hindi ya maundu ma kurituhira ona ukamenya wi mundu no getikira
ria wathie wate wira itikira tuyo wa mbere wira ni uthia akora na tiguo muico kana kiambiriria tiguo muico oturo ni kiambiriria ki undu ungi mwega kwitikira ni gwa bata muno wakeri tukiana solution ya mathina ma meciria njuge otoguo njugire rekei tuhingure micii itu wita muciari haria mucii uri ratuthikiriria wita brother we sister hingurira sisters yo wakuona atata mwaragiria tamumenire geria ikumenya niki giatumire agakira na ndaragia na iwe tondu toko ni ithu twamumenire na akiagithie gwetha ikeno kuria kungi rekio hihi aturaga hihi ndari-ini cia kurefia kana joy solution yenge ya keri reke tucoke thiini wa masukuru maitu turehe serious counseling from primary ginya secondary school even to the colleges tondu ka area kau hau no tugaga youth mari na teenagers mari tungiaga riu kumahe services ta icio cia kumariria horo wa ndawa cia kurefia no tugwikora twina thina toyu tondu matire na mundu wa kumera he uguo reka kana matirona na takrisio muthenya akamera ndanyure bangi uyu niguo anyonirie kana anyure njohi uyu niguo anyonirie uguo reke services icio imakuhiririe na nikio njugire thirikari ina jukumu ya gwika through the guidance and counseling department ona kono kurio gwakwa ningenda thukuru togwira andikirwo mwarimu ikandikirwo full time counselor tondu nake na wira wa kuruta na agaikara agithikagiriria andu ari angi na arutani wenzake na arutwo aria methiini wa cukuru iriku iyo undu ucio ungi nginya aria twi thiini wa mawira ta ithwi reke tukona departmental wellness centers atiri wega thoni ugikinya handu igwe maundu ni makuremera uko wi handu ngithie wiyarie utegutwirwo cira utekujajwo ni mundu uhote kwiitura nigetha maundu magire naguo thiini wa thirikari citu cia county level ni wega tugiuka na action plan ta icio toigwa ikuria Murang'a no wega bado tugithondeka treatment center tondu thina wiho aya na warwaru tukumeka atia tondu no uyu murwaru uyu addicted ni njohi no uri muhe wira wa gutheria eyune athia kanywe no na ginya management yake yakirituha makiria na addiction tuga ni murimu uguo reke tukorwo ginya facilities otoguo ndagitari auga tucirore nigetha mundu uria igatiga kuoneka mental health tario handu haguthie ugathie ugateanirio uguo ni kundu rathie ugathondekwo na ugakorwo ukiheo treatment iria ifatie undu ucio ungi riu ni hari ithuĩ tukagira ithuĩ tukaa turia muico mau mothe mangirema etha riu handu ungigithie waranirie na mundu at a very professional level tondu gukira gutura kana gukira gutura gura ndawa cia murimu wa meciria igoro muno ngaba guthie therapy waraniria iko ni kuhota kugitira depression iyo tana kunyita ni better ngaba guthie uhonie bipolar iyo itana kunyita ngaba guthie uhonie addiction iyo utana twika so much addicted nigetha tondu na muthori ni uga samaki mkuja gari beach thondeka undu utaneka atia utananeneha makiria nigetha akinya hau ugakorwo niwe savera mathina maya riu turona tondu kia turona ni consequences reke reke tuthie haria the ground mathina maya marauma tumarore na njira iria ibatie na twike maundu kuringana uria magiriire otherwise otoguo bona Chris ekuga ni turiikaraga twetereire muthu wa gukungwira murimu wa meciria kana mahinda ma gukungwira murimu wa meciria tukaria no in action wise twakwa gutire maundu maingi turahota gwika atia gwika reke mecii itu twike kihumo gia thayu reke twike riuriro kuri aria mena thina wa meciria na aria mata me already there na thiko ici ginya insurance ni igakikava uhoro wa mental health thie clinic wiyarie tondu gutire mundu ugutwira cira no ukigwitu no uke kuria ndagitari ari tondu services icio ikirikuo gathoni uguo niguo ingiuga reke twambe tuthie gwe Chris na akiatwire ni turakiaria muno na wanakorwo hau koguo ni uwi haria kiratukiu kirahinyira makiria miari ino twinayo mingiri ni urona ta twigacira-ini karia kega ga gwetha kihonia kuringana na maria we wagereire na thabari iria ukoretwo nayo ya gukorwo ugitigirira ati ndugucoka haria wari miari ino twinayo ni ina bata muno ta riu dereti ino ratwarithio ni deputy president na Pastor Dorcas mutumia wake campaign yere ko ni the government to ta riu twina ginya mental health act
o gikaro ta giki uguo turaria tene ndungiakorire mundu wahitukiire maundu ma njohi agitikira guikara ta haha ona gathoni ona ndungiahe kamweke tondu ungiauga we ni ugutuma eroreria komeki uria ni ugutuma pastor matigoke haha no riu ni urona ni turaheo opportunity nginya kwaria kanitha-ini so miaria eno ni irateithia ni urakora ni turetwo nginya macukuru-ini riu na tukathie tukaria na ciana na tukamera mutikagerere thabari no twagereire tondu ni aingi muno makuire ni aingi muno maremirwo kuma kire-ini minyororo-ini ya njohi na ndawa so miaria eno ni miega no ona tukiaragia ri riu ni uguo ndagitari marauga ni tukwenda kuona some action ya kihonia gikuma ni maita meri hena individual we mwenyewe we wina uraigua wina gathina ka meciria we uraigua no anjia kurakara muno we wanjia kuigua ni uremena we ni ufataire umenye wina gathina we wanjia gwika kuigua ona mutumia wendete na ndakuhiteirie no wanjia kumumena ciana urendete muno ni cianjia gukunogia wanjia gikuona ici hana mutumia ici hana neighbor wakwa takarumbo kake mando wake ihana ici ciana ukanjia kuona we thikiriria uguo ri we mwenyewe as a person ndugweterera thirikari ndugweterera ati mutarani oke we ni wofataire guthie gwetha ndagitari ungiuneka kugurwo tha ici gathoni-ri ni ugweterera thirikari nduguthie thibitari no uhoro wa meciria ri ugima wa meciria ri tutire turauhe that weight that importance yeah okoro wina gathina ri we nwe ri wambe witware hane no thina ni rini uretwara ni hau uretwara ni hau gukora mutarani ari mundu tuge mundu ikarati nari angikorwo ni fiu ni araigua ni arenda kwiruta muoyo ri ni ha angithie tuge ni agithie general karatina athie ni gukorwo na department cia health thibitari ciekuo athie haria ri either akore gutige ndagitari kana ndagitari uria wiho hena line nene muno kana heo appointment yoke muthenya uyu ungi athie Nyeri PGH ri uria hana ri tonda na thikuo maita maingi ri ni ukuigua nginyerwo appointment no next week nirio consultant yagoka koguo erwo either wikare guku thiine kana uthie mucii ugagikue kana ugagi nona itondu hatike na kihonia kingi so ona thirikari ona no muhaka iki atia it has to play a role ni tige tu kwaria na kwapia gwetherekererio getuheaga ciugo cia kusema mathani matutengeretie muno okay so uguo niguo ingiuga anake na mwana wa kahina thuri ni tuhote kwaria na tondu riu tutingikihota matingihota gutuhurira thimu haha ri no matwethe kuja nie on social media no majethe Chris Kim Recovery on Twitter TikTok Chris Kim Recovery no manyone na namba yako ya thimu no ndimahe 0720 619 079 0726 619 079 nigetha twaranirie na dereti ciothe twaria nawe tuikarite thi haria office iyo ni confidential ni horo confidential ucio ni undu uria mundu arenda kuigua muno ati ndakwira undu ni confidential and there is hope there is hope and there is hope agiokonie ni ndaumire thina-ini ucio ndari naguo na ni guteithio ni ndagitari ta Kamau ona no ume the most important step ni kwitikira ati ndina gathina kodi yetikiire ma ona tha ici tutingire haha thank you muno Chris Jimmy na ndagike mwe tu ciugo ciaku cia muthia tugitiriha thank you ngagwira gucokeria mwiroreri ngatho muno na ndimere reke miario igi murimu wa meciria ithie na mbere nginya thiini wa dining table tukiria reke turania watinda atia na kuhana atia ni very important twaraniria haria mucii na maria tutanahota kuhinyia haha mundu no agiuke kuria gwitu office cie kuria Garden City no yuke kuria Mathioya Plaza Murang'a kana ugitukore Nairobi Ajib House na kire rabatana no gutuhurira thimu nigetha uke tukiaraniria at 1-on-1 na namba ĩrĩa ũngĩhũra ya thimũ ya gũtũkinyĩra ni 0715 86 3859 0715 86 3859 ũngĩhũra ũguo nĩtũkũhota gũgatwaranirie twĩke assessment tumenye nĩ rehab case ni ndawa ũrabatara kana ni kaundu hihi tũngĩkĩaria na ũgĩtuĩka wa gwĩcoka na form otherwise na arĩa othe maragĩthiĩ maũndũ maritũ rĩ nĩ wega tũkĩmendithĩrie rwendo rwitũ na tumere just hold on there maundu ni mekwagira thank you muno thank you na ndikiuma wiki guku thiini wa studio mukira uria ungi gicimo ni njui onawe ageni aku mari ona kaundu mangi kiuga tukihinga
ni na tukirekereria ndina ndagitari orondo mwana Chefman uyu ne koretwo thiini wa thi ya anake na guikarania na mbeu njithi anga nikio takuraga tukirekereria hihi ciugo ciaku cia mwisho na rege mubango waku wita mutongoria. Thank you bwana Gicimi ni njuge undu wa mbere ucokeria Inoro ngatho no tweka ida katwaririe arume ke njuge plan yakwa ta mutongoria kana muteti thiini wa ward yakwa ni tukoretwo na pastor apostle to Francis Murige nituko tutugithima thukuru na ma secondary na primary twambiriirie kumariria na kumahota kumatara the truth and the reality ya maundu mamena ukuja shindoro wa mbere wa keri ni njambiririe program ira thiete nayo na mbere thiini wa ward yakwa ukweria gucokania ciana ici na kweria pressure kuri aciari taureke no gutiri secondary nemwe thiini wa ward yakwa temahete uniform na mifira nagacokeria ngatho marai na macindano last week na thukuru ya secondary imwe ya Kaumbu ward yakwa igathutha Kanjiri koguo ni urageria kweheria pressure twaire gutetheria kweheria pressure kumuciari uria witube cia uniform. Watatu ni horo urimi thirikari ni ito ya county na ni ndiho ni twagire policy yo tukira uhoro wa kuhurana na njoi cia ibango tugitore the solution ya ibango icio na ngugwetete hari uguo turacenjia polytechnic na polytechnic yo at every location ni turada kuhingura kana guhingura clear a polytechnic tamona kaliro ni ndenda gwikira polytechnic ya kusaidia na kaitu mundu wa secondary kana auma secondary kana uri kuri uguo ni uthi guthomera kirito wa ICT akimahare na horo wa computer ina maundu makonia uguo wagatatu na wa mwisho ni kugeria gutuika a good mentor tokwaria na ciiko kun twabirie program ya kuheana miti twabirie program ya kuhanda thukuru na nyabirie program yo ndambiri last year edikwa na mashujade kunengera arimi mikorofia miti ya kuhanda na athuri ni tumena pressure nitugetio kumarehe on board utikatiri mahyo utongoria wa kwarageria ona kuri micemania ndakithiria ndo akuthiguko bere njira ikari othe Akahumbu na Murang'a County tugejo ni governor witu na all my MCAs thiguku njega yo muthe na mundu agikwa na karubaru thimu yakwa iri hau no kujikia na M-Pesa ndingigithura na njira ndagitari tuguthi na mbere kwaraniria na kunyitania ura tuguteithia mwana wa kahe ona ukiuma ho uguo menye ukiona gathina na tuge ana atumi tumendete ni manyitirire mwana wa kahe muthuri ucio wendo uri watumite uhike ku una uthiete gukora uguo thina mbere kunyitirira okorwo agura tu chipsi njira mbere gutara muthuri waku no ririkane muthuri ungi akumunyitirira ririkana athuri engi menjera na athuri engi mekaburi-ini no ngi tumenyerere gutwara athuri kuguo tumacokie micini na athuri muko muke hinya kwaraniria ni kwendana tuthina mbere kunyitana. Thank you very much na gero murathima na ndimwendete na andu othe Akahumbu maundu ndamwirire no tugwikana tunyare. Thank you muno Chefman. Ndagitari tukirekereria no nyende tu waririria muciari ona uri urarera mwana wa kahi Gicimo tukiaria na aciari aria mararera mwana wa kahi ni manyitirire itemi inene muno ria bururi uyu na future ya bururi uyu iri mwana-ini ucio wa kahi ni tukwendwo otangemiria ciugagwo ithano na ni ciragwo ni ire maana yacio tunyitirire mwana wa kahi all round hari maundu mothe na tu more space like tutige kejuge Gicimo mwana wa kahi agithie cukuru aguragirwo kifande kimwe na shati imwe niyo kajia wanu ginya 8 wakairetwo ena uniform ta ithano neke turore mwana wa kahita mwana uri ungi gutire wada na wa mugongo wakeri turi na aciari tondu riu twina families tofauti twina acia single mothers na kina iri complete ni tugerie ku open that space ya mwana wa kahi kwiyaragia na ofundithio kwiiturura o kahora atie kufundithio gwika atia kuhingira maundu macio na thiini na ngirikia Gicimo hari mathibitari maitu mothe Nairobi Outpatient Gov Mobatha guothe twina this space yake ya mental health iria tuhingurite na ntukona muthenya munene muno wa gukorwo tukiaria horo wa andu arume na tukimona tunyitanire na makanitha ngurani twetereire tuheo muthenya ni bishop witu JJ tuone uria tukubanga arume. Thank you muno ndagitari, thank you muno Chefman na ngukihoka umuthi ni thiguku gutire na wira muingi ona uria gwikirite no gathiguku mwena uria ungi wa studio Gathoni akuhe njuge muthuri tona muthenya wa thuri akuhe njuge muthuri thai
Wĩroreri wa Inooro TV uge waku tabarĩra ĩrĩa twakorwo tũgĩkena twaraniria na twaria ciĩgiĩ mĩciĩ nĩ thigũkũ kwa ihinda rĩrĩ tũkwendekithĩria wĩroreri mwega mũno makĩria wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra oro ũndũ ũmwe na mohoro maitũ. Gathoni niĩ njĩtagwo Gĩcimo Jose. Ngatho cia mwanya na mwĩroreri tũgakĩhoka no twagũkinyũkithia ikinya kũrĩ we ũraigua ta ũngĩkorwo wĩna thĩna nĩ twagũteithĩrĩria makinya marĩa ũngĩambĩrĩria kũrũmĩrĩra nĩgetha ndũkarike mũtondo-inĩ wa gũkorwo atĩ nĩ ũrakinya gũkorwo ũkĩruta muoyo nĩ ũndũ wa kwaga mũndũ wa kwarĩria nĩ ũndũ wa kũremwo kwĩyaria. No tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno o toguo atarani aitũ makorwo magĩtwĩra nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhonokia andũ aingĩ makĩria ona kwa